namenya thina we mwene ng'undu Joria mudhoni no Nilari na peke tia kore irio Na wendo ndali maira tweka Nilioka onera kore mamererie Ora wawide nyainere aku Ugekineria le sera nyinge ithire Namenya tena we mwene ng'undu Wacha matata mami Olera Naridora wega wana ningeretie Kirathi keu gya gwetukania Ona uge wakwa riu no mukiru Nijoya tipembe ni ndoge Niliukaorera ngore mamiririe Ora wawithe nyainĩ rĩaku Ũgekinĩria rĩcũra nyingĩ ithire Namenya thĩna we mwene ng'undu Niedike gotukania Niliokaorera ngore mamiririe Ora wawithe nyainĩ rĩaku Ũgekinĩria rĩcũra nyingĩ ithire Namenya thĩna we mwene ng'undu Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua haria hothe ungikorwo ugithikiriria guku ceceni hakuhi nawe riu ni twaingira thiini wa tabarira ya shua na nitwakunyita ugeni muno hwaini mwega wa tariki 27 mweri wa kanana mwaka uyu wa 2026 matura makwa nyimerwa tene mahoro guku kwa Inoro ni kwega riu nginya cire handa wega thaa imwe hwaini umuthi ni muthenya wa Health Thursday ana ni undu wa gitumi kiu ni tutanyite mundu gwitwo Dr. Kinothie Jenga ucio imaga kuria thibitari witagwo St Peter and Ann Medical Center ukoragwo matura-ini ma Rwaka ni ariuka thiini wa githaa gia thaa 11 niguo kuma ha guthie na mbere turike thiini wa kindu gigwitwo ndereti iria ihutainie na ugima wa mwiri waini uyu endometriosis ni gatagati ka maundu mange maingi maria tugukorwo tukinengereria mweke wona murigitani aingira mbere no karibu sana kuhitukira 22989 Inoro KE Juguna Irimu Official karwimbo na gatagati ga kungi kuingi kuri ukuhota gutukinyira etagwo John D ruru etagwo niriuka horera guku kwa Inoro riu thaa 10 ya hwaini ihitukitie ndagika 40
Nĩ twagĩ kũnyita ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe. Karibu, niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo, hawayo. Kwĩrwo atĩa bwana ndiĩ ũru. Niĩ ndĩ na ũru. Ona niĩ ndĩ okuo. Wa mbere gĩkeno. Ndakena mũno ona nĩ gũkuona. Oneho. Na wĩna nguo cia jeshi. Eno ĩtagwo Jungle Green. Jungle Green. Nĩ green ya gĩthaka. Ũrĩa gĩthaka ũngĩkiona from afar. Ĩyo ĩtagwo Jungle Green. Ĩno nĩ njega mũno ĩkĩrĩtwo nĩ Waithaka. Ciĩkĩragwo nĩ mbirarũ. Waithaka? Nĩ ya gĩthaka. Ĩkĩrĩtwo nĩ Waithaka rĩrĩ. Nogoke wega mũno. Atĩrĩrĩ. Ona wĩna kamũcati kega mũno. Gaka. Blue ĩno ĩtagwo. Ĩno nĩyo ĩtagwo sky blue. Oh, is this sky blue? Ĩno nĩyo sky blue. It doesn't look like it. Ndũĩ na inyuĩ mũkorwo mũrĩ colorblind. Arume. Arume. Ĩno nĩyo sky blue. We ũrĩkĩ? We ũrĩ mũtumia. Well, okay, niĩ nĩ ahiki manjĩra. Nonetheless, it looks nice on you. Kana kapoa. Kana kafiti sana. Kwĩra gacati gaka gakora kahebia cigana? Gaka ndukahe, gaka nĩ kĩndũ mĩtĩrĩ. Gatu. Ĩno nĩ cati ya 2,000 nawe ũkĩmĩona ũguo ndũrore wega, ndũmĩhe thogora wega. Wakĩria ithatũ nĩ kũgũthwo. Ĩno cati ndamĩgũrire 150. Aya, karĩ ndakagũrire kĩrabu. Ngĩringwo 150. Gĩcagĩthi gĩgacirimithia. Gagĩcirimwo wega. Na kamũhuko nĩ waugire gathongio na kũrĩa. He kaũndũ mũndũ acirimaga. Waitua gũikia mbio ũkoya njegeke. Ũcomoragĩre na gũkũ. Tarĩ bunduki ũraruta. Ũcomoragĩre kanda ta bunduki. Arĩ kanda mani yatinĩirio thurarĩ ya buratha yayo. Ĩgatinĩrio mũbuto ũgatuĩka kanyatha. No matiecirie ũhoro wa mĩhuko. Rĩu yaikia guoko mũhuko rĩ. Ahutagia thũng'wa. Agathũng'wa-inĩ. Rĩu yambatĩria mũbuto wega rĩ. Yambatĩria kanyatha wega rĩ. Ĩgĩthiĩ kũhotha rĩ. Yafungũraga nginya tũbungo twa haha mbere tarĩ kahinda kanini ĩrathiĩ. Na nĩ ũgeithirio mũno. Ũgeithirio nĩ Gacũgũma. Gacũgũma nũ? Gacũgũma nĩ yana hau haitũ. Etagwo Gacũgũma. Aya serious. Ndamũgeithia nĩkĩ ekaga? Gacũgũma. Gacũgũma ndikana no arendia bucĩri mena macaria wao. Mendagia bucĩri. No tene piũ rĩ na baba wao arĩ mũrata wakwa. Baba wa Gacũgũma. Baba wa Gacũgũma. Etagwo Mũrĩrũ. Mũrĩrũ. Oh, okay. Na nĩ marĩ matume. Ndume. Ona ndume. Omendagia ng'ombe o iria o mararĩithia. Aca, ĩyo yao nĩ ta iria cia wakio nĩ marĩ ndume twatwaraga. Cia kũrũgithĩria. Rĩu tũrĩ anini tukirwo nĩ gacukudi kana twathiaga rĩ. Tũkorwo niĩ na maina witũ. Jeifure na Elija wao. Na Maina na Rũre. Rũre na Maina rĩ nĩ ithe wa Mutha. Rũona kũrĩa wambatĩra gwitũ Karĩma-inĩ hau kwa Mũcĩmbo. Rũre na Maina nĩo marĩ arika ritũ. Na kwa nyina mũrugire rĩu nĩ Jeifure na Elija. Na rĩu gwitũ rĩ na niĩ twĩ na Maina witũ. Rĩu no twana kapenguria 6. Rĩu nĩ twakona gacukudi gaitũ. Gatũma waganu tũtarĩ tũnene ũguo. Tũtũma waganu o tũnini. Tũtarĩ tũnene. Ta gũtwarithia taĩri bara kũrekereria taĩri kuma harĩa hakĩhohie kaharũrũka tuone ngĩka atĩa. Tũmaũndũ ta tũu ũguo ti atĩ nĩ mawaganu marĩ na kũrĩa marĩ. Rĩu rĩ nake ithe wa Mutha rĩ nĩ arĩ na ng'ombe. Rĩu gũkũ kwa Maina na Rũre kwarĩ ng'ombe ĩkĩenda ndume. Yarĩ horeri. Ng'ombe horeri mũno tondũ na twamĩhunguraga rungu. Ona ĩkĩrĩa ũgakĩra mwena ũrĩa yakoma tũkambia kũmĩrũga. Yarĩ horeri mũno. Rĩu rĩ mũthenya ũmwe ĩkĩenda ndume.
tukirwa tene ithe wa mutha na ithe wa mutha ari murata wakwa na ni ahurukire ni atumire ngathoma niure agitwira twambatie ng'ombe toni renda ndume kwa muriro na agitwira no toni ihorerire ino ndingimugia so ona mwe kwambata no huthu so ona mwamigucia mukwari ino mwi sawa ino ni ngukimuma thutha nigetha njuke ndihe aya tukiambata dume ya gacuguma ri kiari gitume kiega we matume maria mahuragio makindaga so riu ona ukindane atia ukindo ng'ombe kienda kurua nona yaikara kugwita gukinda kuinamia kiongo kuinamagia kiongo gwe kahuria ikienda mbara ri ucio niguo rume no huria ndaka niguo age no rume no huria ndaka riu niguo cio wa ndume ikago niguo wona yaiga kiongo ri kuu nikuo gukinda iyo ni yakinda riu yo nginya ni yakindaga yari na kikingo kinene riu one kuhete kiriari gacauri ni gaiko kario na afia no riu muthuri ungeita kwenda gutengura giikaro gikiri amu akirio ri ari na migoshweno adume kana ahiki adume na itiendagwo kwaga cuguma tukiriha matatu ri ucio ona ria mutheri no wega ni kuri ndia koragwo atari sawa akoya ka 50 na rara Hadi na murigo wa thara na 50 na mori tukiambatira au hakeri kau kamugoco ndiuno wakerire ng'ombe no ina muruki kahurire kihingo Oh my dear. Ayo kamo no ndwari tugithiku kaugereria sasa kwenda ito ndula tutiramenya uria karenda tondu ithu nona tutikerite na tutiramenya kena muhuhu na gatikio heirwo gokire gakihura kihingo na gagiuka kenyuite igoro aya keno rume tukigeria gukaingata keno rume riu turi haria rugongo ri riu mundu wi gastori kau ni arona haria twari ri tukiona ithe wa mutha o hau agiuka Uno gaka ni kihingo kauna go kabara gatukora bara riu nake aratwita ari o haria kienda we tigai gutwara kou orogongo riu ni turageria guci separate nake aikorwo akinya nake muthi uria wa migojori akiumira agituria atiriri ni akorwo yekondu tukimwira atiri akiuga 50 na dala ya mudala ugati ya mudala ugati na ngo stangire fara acha 50 na dala ni akwa yaruta wira ucio na njuga nwanga twake mikora kiugo tugikimatiga hau ithuere tukiambata ona gwaga cuguma ona ndiagwatirie igukura itirete nikugetho igethagwo icinengoro kumarira nakumenyire ni miaka 15 wemingiri nyumbure
ronge gakiumago ando murata nemakomaga gatigori koine nyiki nebigerera twashemania manjeraga CDM wakerato newavuire nyumburira nererangoro igatura ngwetereire nawe wetagere ronge gakiumango Mania meshiragiate didero murata wakwa denamboge dimboge ne wendo nane kyosheri mawonaga mundu wano gyone wendo murata we onore morate akayokero luorwangoro karo kumangoroba akebashani ade CDM kiratu ruru itagwa utherere ngoro therera ngoro ara mundu gitu CDM kiratu oh yes atiriri arakinye ndeka itigarite ithathatu mbere ya thaa 11 by the way kundu gwitagwo Nepal ni Nepal igitaru kiriku Nepal iko South Asia ne bururi land ne kuariri kirima kiria kinene fiyo thiini wa thi ni ukiui Everest exactly nikuo riri nikuo kirima kiria gitao Everest gikoragwo okay Nepal ne bururi landlocked landlocked ne kuga nduhunyitaine na iria na nikuo riri ne bururi landlocked 1 and 2 ne very hilly ne bururi we irima nyingi miambato ne bururi riri uceragwo muno ni atari bururi wa Nepal riu kou ri ne kugiire na ituika mathaa ma rucini ituika ria ice ona barafu ona exactly ituika ria barafu riu ria gwari ria thondeka karui ria thondeka lake tariki nira huhuya nekira ringuka oneho one niraringuka riu ringuka ria thondeka tarui takademu haria rikugwite ria thondeka kademu ri ria coka riu kadamu kau karituhirwo ni mai ri gatua kauna riu Nepal ndagikeno ri kwatuika ageni raia mabururi mangi ta 700 na raia a Nepal makiria ma 500 wewe matiramenyeka kuria mari
nona i tondu nĩ mathire mahatĩtwo nĩkĩ nĩ ndemu ĩyo hau nĩ ũgwati handũ hatararĩ rũĩ hagĩte rĩ rĩu nĩ kuga gũtiuma mbura mũtingĩhota atĩ anga kwamba kũyũa ti kũndũ kuma mbura nĩ ice area ya Mount Kenya ĩgatuĩka ĩgoka thĩ ĩgatuĩka ĩgathondeka ta kademu kanini rĩu Nepal mahaka-inĩ na China kũndũ ta Bangladesh me South Asia me mũhuro wa gĩtarũ kĩa Asia rĩu nĩ gũthiagwo mũno nĩ ũndũ wa nature ya mĩambatĩrĩro ĩyo kĩrĩa rĩ topography icio rĩ no ikagucĩrĩria tarii mũno oneho tũgũikara tũgĩthikagĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ nĩguo tũgũthiĩ tũkĩhutahutagia na wagĩthiĩ nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kĩgoci wa Waimeri nĩ ndageithĩka mũno njĩra ngũgeithia mũno hwaĩ-inĩ mwega ndacoka ageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Baba Jao acoka ageithio mũno nĩ mũthuri nĩ mũndenge wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Rachel Jenga auga ngũnengere ngeithi nyingĩ mũno ndageithĩka mũno na nĩ wageithio nĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ wa mũgambo wa mũrĩmi ndageithia Kĩmiti akuga atĩa aranjĩra marĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kutus kwa Kibera ndio mararĩa kuku tamu sana ndio Kĩmiti tiga gũtũma tũigue kũirũ nĩ ũratũhe kũirũ wa ngũkũ tondũ akorwo nĩ haha ndĩramenya haha Kutus au kwa Kibera rĩ nĩ hakoragwo ngũkũ njega mũno aranjĩra marĩ na mũndũ wĩtagwo Gĩcana na Mase wa Medicam tũgeithĩrie Mase Kĩmiti Gũcia no ngagũthiĩte na kũu mũgambo wa mũrĩmi ũthiĩte Mũsaudi ndũĩ nako Kĩmiti ona haha kerehithagia mwago mũgũnda-inĩ ĩruona ako kauma mbembe-inĩ harĩ ũndũ kohoraga mbembe atĩ nĩ mwago mũgũnda-inĩ ako kauma kũndũ kuma na matumbĩ atĩ nĩ mwago mũgũnda-inĩ gakoya matumbĩ ĩnĩ kainũkaga namo mwago mũgũnda-inĩ mwago mũgũnda-inĩ kiugo kĩa mbura iragaciuna ngingo onaga atĩ nĩ mwago mũgũnda-inĩ nĩ kwe Gĩkĩte gathiĩte ũrĩmi wa njũkĩ agire gwĩka mwago mũgũnda-inĩ rĩngĩ na njũkĩ gacone mwago mũgũnda-inĩ ona ũkĩrĩte gĩkĩte mwago mũgũnda-inĩ gakuo nĩ mbũri ti nĩ mwago mũgũnda-inĩ karamĩhĩtĩrĩrio na bara tondũ rĩu ciarĩ kũrĩa kĩanda kĩambatio nginya gakiunio kũrĩa rũgongo Kĩmiti ũgeithĩke mũno no tũgeithanagie gũkũ njamba ĩrĩa ĩtagwo Kĩragũrĩ ĩkoragwo kũrĩa Israel ĩranjĩra raia a Nepal na kũrĩa gwĩtagwo Philippines na Nepal rĩ makoragwo marĩ aingĩ mũno kũrĩa Israel matikũrĩkanaga na ũhũthũ Philippines na Nepal Philippines kũrĩa hikia thaka Ngai wamona ndimonaga TV-inĩ nĩ ũrwacemania na ũmwe live ndonana nake ona ũmwe ndĩmonagĩra rũrenda-inĩ ndũrĩ ũru wa rũrenda-inĩ no ũkorwo nĩ mekĩraga filters nĩ ona hikia Gĩkũyũ kũrĩ mekĩraga filters wamuona TikTok ũkerirĩria kũmuona arĩ TikTok nĩ ũkoragwo atĩrĩ wamuona live Aja Philippines are very pretty. As a matter of fact ahikia gĩtarũ kĩa Asia nĩ makoragwo marĩ athaka Asians nĩ athaka ndũĩ menjuĩrĩ njirũ njuĩrĩ icio ciao njirũ na kamwĩrĩ very slender no nĩ gũkĩringana we wendete mũirĩtu mũthaka wonaga arĩ slender no well aca ndienda gũ-quantify kĩũga tondũ ta rĩu nĩ ũngĩnjoya mũhiki mũthaka rĩ nona kĩwa karĩndĩ nona wa karĩndĩ rĩu ta kĩgugu kĩwa karĩndĩ ũguo na kũngĩhotekana nenehe nĩ itangĩkĩenda ũndũ ũngĩ bũrũri ũyũ ona ingĩrwo njagũre Miss Kenya wa karĩndĩ mwenyewe nyonaga mũcagũrĩte Miss Kenya atĩ kairĩtu gaceke kau kũngiuma mbara rĩu kangĩrũĩra bũrũri na kĩ atarĩ wa karĩndĩ mũndũ ũrahũra mũjeci ngome agakoma atiriri tegue uria rurenda ruroiga uroigia hikia thaka roiga atiriri countries with most beautiful women in the world are
1 Turkey, 2 Brazil, 3 Ukraine, 4 Russia, 5 Venezuela, 6 Italy, 7 Netherlands. Tabata fiyo lole Kenya. Kenya kadirio. Matiokire. Kando amo Mango mataigirire Kenya. Ni mari mathie kuiva. Eno Philippines. Philippines. Ethini wa list ya top 10. Reke tobe tuigue matemo. Tugucoka na marendi macio thutha mutheri. Oneho. Rĩu thaa 11 tobe tumukire matemo ma mohoro wona twacokereria tuthie na mbere na gucwacwa na ndagitari atuko tuna mundu gwitwo Dr. Kennedy Jenga. Oh yes. Abere no matemo ni jitagwo Njuguna wa Wairimu. Jitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguano guku bururi-ini NCIC ni thingatitwo ihitane na ateti aria othe maratuhuka miario ingihorithania muingi itari na muthutukanio. Niretana rikitio ni seneta wa guthukio Veronica Maina akiuga ateti no mahorithanie muingi wa bururi mangiaga kunira tunuo twa oithigi. Na twaria mwandĩkitwo Victor Kinuthia aratariria aikari a kaunti ya Murang'a nao ni makomithitie ateti aria makoretwo na mutugo wa gutuhukaga miario ya ucogeri. NCIC ni nyonete kwina ga change ni murageria gukira no muongerere bidii nigetha murege uteti wa ciugo iria cingihorithania andu na citurehere. Ni seneta wa guthukio Veronica Maina akiuria kamiti ya thayu na uiguano bururi-ini NCIC hamwe na honge ingi cia thirikari gukinyukiria ikinya ateti aria makoretwo makiaria miario ngicungirira ngui na kugayukania muingi na mithingi ya nduriri. RPP na inywe mukire please atongoria ya mararia oru mundu ahitania na code of conduct mukamwita to order ciama na cituike serious nigetha mundu athie nja ya uhoro na athie nja ya sheria iria igitwo ya code of conduct ya kiama onake akabringwo to book na disciplinary igakorwo ni eko na njira njega. Seneta Veronica aritie thiku nini thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kumukirira icera-ini riria riga kaunti-ini ya Murang'a. Wetaga Veronica Maina ni mundu wa Kasongo ati arau ati ni aguka guku ati athurwo maitu wa kaunti no mwetekere Edita Jerry na ni twarega turi atumia a Murang'a pero gwetwo musaliti tondu angere musaluti ndangere kuria Senate ndarumo ringi turi atumia a Murang'a ni tuguthikinya kou Veronica Norio nyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza augite ati mirugamo ya kiuteti ya atongoria othe ni agirirwo kuheo gitio. Tungithie tuthukitie maundu ma tugatamukaga maundu matagirire ni tuguthie tuthukitie riera ria gisiasa na ni twagirire tucunge miario iria turaria muno to riu nie ni ndirahurirwo buri ndirerwo ati andu amura matikana thure marakiaga guthura niki mahitia makwa ni mari gutiri undu nie ngi accuse to horo wagu na nie ndi ndaruma mundu akidehereria bara niki na nie ndiragucogotha reke tuikare na amani na nie ni nguria ndiganae gwitwo msaliti ringi gwitwo msaliti niki mundu agitukite msaliti iyo ni twarega no bitrate. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Urugari wa kiuteti na uthiite na mbere na gwithegea gituro-ini kia ugavana guku mucii wa Nairobi na kurarikana gavana Johnson Sakaja arenda gugatetera gituro kiu na tigiti wa kiama kia ODM agitirika kiama kiria kirathana kia UDA oro riri nakio kiama kia DCP kirigirirwo gukarugamia mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya hamwe na angĩ arĩa maramereria gĩturwa kĩu mata nĩ mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino idaikaria Nairobi maugĩte nĩ magathũrima arĩa othe marenda gĩturwa kĩu mbere ya makinyĩte gũtua matua mao. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau
nĩ aratarĩria. Kũringana na register ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, kaunti ya Nairobi ĩna aikia kura milioni 2.7. Ningĩ na icigo cia ũmbunge 17 na wadi 85. Nĩ kuma na ũingĩ wa kura ici gũtũmĩte ciama cia ũteti kwĩrutanĩria ũtukũ na mũthenya nĩguo makorwo na hinya na uge wa ũteti wa Nairobi, kũrĩa nĩ kuo mũciĩ mũnene na cikaro cia thirikari ya Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Gachagua akoretwo agĩikĩria andũ na kũmatha mbunge 3 kuma UDA na 3 kuma Jubilee, na makaingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩrĩa rũri rwakĩo nĩ gũtũ. Na zile niko na uhakika ile lazima DCP ibebe ni viti 12 na hizi zingine 5 nitapigana, tutafanya bidii tuone kama tutafieka viti yote hapa Nairobi. Kiti ya gavana tutakuwa na candidate, women rep, senator, tika kila kitu. Muteti wa hinde iraya na ũrĩa ningĩ arĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda augĩte mararuta wĩra ũtukũ na mũthenya gũtigĩrĩra DCP nĩyo ĩrathamaka gũkũ Nairobi, mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũteti Millicent Omanga. Hawa ndio walikuwa Jubilee na wote sasa wameingia nini? Chama ni nini Nairobi? Tunachukua DCP kutoka governor kwenda senator kwenda women rep kwenda MP na ma MCA wote. Gĩturwa kĩa ũgavana kĩgucĩrĩirie atongoria matiganĩte kuma Johnson Sakaja ũrĩa ũgĩikarĩire, ambunge James Gakuya wa Embakasi North kũhĩtũkĩra kĩama kĩa DCP na Babu Owino wa Embakasi agĩkuruhania na mwaho wa Linda Mwananchi. Gũkũrũgamĩrĩria wadi tiganĩte gũkũ Nairobi mathiĩte na mbere gũthamĩra kĩama kĩa DCP kuma UDA. Kwĩrĩkanĩte na gavana Sakaja nĩ ambĩkĩte mĩario ya gũthama kĩama kĩa UDA aingĩre kĩama kĩa ODM. Kumekuwa na hizo fununu na kuna huo mwito na officials wengi na wanachama wamesema wanataka ni hame kwa chama cha ODM. Hiyo ni kweli. Kumekuwa na mikutano, vijana walikutana juzi, kulikuwa na kina mama, nimekaa pia na wabunge wao. Ngucanio nene ya kĩũteti gũkũ Nairobi nĩ ĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria maitho na matũ ma mũingĩ, ciama nĩ kĩng'ethanĩra nũũ ũkũgĩa na uge na ũhoti wa gũthamaka mũciĩ mũnene. Aya nĩ amwe a aikari gũkũ Nairobi. Ndamohoya ta youth a bũrũri ũyũ tũtigathure atongoria kũringana na ciama. Ciama nĩ nyingĩ, ciama nĩ iroka nyingĩ, ciama nĩ iroka ina mahũa maingĩ, ciama nĩ iroka ina promises nyingĩ. Kama nĩ tonjetagwo Kamau wa Maina, gĩtĩ kĩu kĩa gavana tũthiĩ twagĩa na mũtongoria kũhota gũkorwo agĩtwara kaunti ĩno na mbere. Kĩu kĩa gavana wa Nairobi nĩ tũrabatara a candidate, tũrabatara a manager. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Matemo mangĩ na ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tutire kũngĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda ũmarĩrĩrie ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrauma mwena wa Tanzania iria ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ire Kiangare, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara, mĩciĩ-inĩ nakuo tũrĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyitite mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro, Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua, nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ire Kiangare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inooro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inooro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Shua shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ,
Shua. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees. Mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Cha. Najua answer. Ni sawa. Tumeipata mapema. This is the final boarding call. That was brilliant. Hizi ndio moments muhimu. Swali si umefika, ni umefika in time for what matters. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Icenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwĩthia muthikĩrĩria wa ceceni yaku na Inooro FM ngihoka muthenya waku nĩ watinda wi mwega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ithaa nĩ rĩa gũcenia thogori. Na nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ El Nino na tũgakorwo tũkĩrora na tũgeciria ithuĩ ndĩrĩ handũ ĩratũhutia. Tareke tũthonye thogori-inĩ tondu kwaya gũkorwo kuo ta hihi ya mũico wa mwaka kũngĩtuĩka mbura ĩratanywo ngĩru gĩthimi nĩ kura. Disruption nĩ gũkorwo kiuma thĩinĩ wa magoti kana interest kana njahĩrĩra iria irĩ kuo kana exchange rate kana no ikorwe kiuma thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩera na ũgarũrũku warĩo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a meteorological maraikara magĩtũtaragĩria atĩ nĩ kũrĩ na El Nino na nĩ ĩratanywo mbura ĩno ĩtuĩke nĩ nene gũkĩra ona El Nino iria ingĩ cianakorwo na hau ũguo kabere, nĩ tũbataire gũkorwo tũgĩthikĩrĩria na tũgathikĩrĩria na gũtũ gũkũigua. Mbura ĩno ĩratuĩka ĩtanyĩtwo kura mweri-inĩ wa October nginya December. Ũndũ ũcio na nĩ ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtanya mbura nyingĩ ya kĩmera hĩndĩ ĩyo. Hihi nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrĩ na ũgarũrũku mũnini. Kũratuĩka kũringana na ũrĩa mahana nĩ kũronekana mbura ĩno ĩgũkorwo ĩ above normal, ũguo nĩ kuga kwahota kura ona hihi kwarahe icigĩrĩra itiganĩrĩire cia bũrũri wa Kenya. Mũhũri wa biacara we waigua ndeto ĩno rĩ, hihi ũrarora mũrĩmi kana ũrarora ũmĩthiĩre? Ta nĩ twĩyũrie nĩ maũndũ maigana tũbatiĩ kũrora tũtiambe twĩcirie ũhoro wa stoko itũ. Hihi harĩ ũhingũrĩte wĩra waku rĩ, hahana atĩa? Nĩ kwĩrĩga kura mbura ĩgĩkua andũ, ĩgĩkua mĩrigo na ĩgĩcũngĩrĩria hathara nyingĩ mũno makĩria andũ arĩa me nduka cia basement. Hihi ihinda rĩrĩ tondu nĩ kũratuĩka no kure mbura ngĩru gĩthimi-rĩ, indo ciaku nĩ kuoyoera igũrũ wambĩrĩrie gwĩka guo rĩu kũroneka tarĩ mũgaa wa kerĩ wanjĩrĩria kana nĩ atĩ ũngĩkorwo gĩka. Angĩkorwo indo ciaku nĩ cia thitima na cingĩhutania na maĩ nĩ gũgũthũka rĩ, kana irio kana nguo kana cosmetics kana indo cia gũkũ na mbaũ, ũbataire gwĩciria ũrĩa ũngĩthamia either ũcige thitoo handũ iga igũrũ kana ũcioe kũringana harĩa wonire maĩ makinya ma mwaraho hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga kura. No nginya wĩyũrie ta mũhũri wa biacara atĩrĩrĩ, andũ arĩa mandehagĩra indo rĩ nĩ megũkinya? Tondu no ngorwo ndĩharĩirie na ngebanga mwena-inĩ wa nduka yakwa, no ngacoka arĩa marandehera indo magakorwo matirĩ na ũhotekeku wa gũkorwo magĩkinyia mĩrigo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ũkoragwo ũgĩciria indo iria cia bata ũngĩhota kũgũra in advance ũcige, na nĩ ihinda rĩngĩkorwo rĩ rĩega mũno makĩria kwĩyũria tondu ndĩhokete supply ya ng'ania rĩ, kwao kwaura gũikaraga atĩa? Ndaya gwĩkora itarĩ na kĩndũ gĩa kwenderia andũ. No ona waigua mũndũ nĩ ongagĩrĩra indo, ndũkongerere tu kiũndũ tho. Mũndũ wa Ngai, mũndũ wothe akoragwo na mũtaratara na mũbango angĩgatuĩka nĩ agacĩra. Teciria ũhoro wa mĩeke ĩrĩa ĩkuonekana mbura ĩno, tondu hihi rĩ wahota gwĩciria no mũrĩmi ũngĩkorwo akĩona magetha mega na nĩguo irio nĩ ciahota gũkorwo igĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No hihi kũngĩ na kũngĩ rĩ kwaga gũkorwo kwĩna mbura ya kũninanga nginya irio icio ciĩkuo. Nake mũrĩmi ũcio no nginya ecirie atĩrĩrĩ, drainage yake amĩbangĩte atĩa nĩgetha mbura yaura na ngone ya munĩko rĩ ndĩgagĩũke gũthũkia irio ciake. Hihi nĩ ekũhota gũkorwo agĩciriĩra kumana na mĩrimũ na maũndũ marĩa mangĩ mokanagia na mbura. Thoko nĩ kuoneka kũngĩtuĩka mabarabara nĩ matuĩka kana nĩ kwagĩa na mathĩna mangĩ. Hau no nginya mũrĩmi eyũrie. Nake mũhũri wa biacara ũrĩa ũngĩ nake nĩ eyũrie atĩrĩrĩ, ndĩna mweke thĩinĩ wa munĩko ũyũ ũratanywo wa mbura? Ĩni mũndũ wendagia indo cia mĩako mũno makĩria kũgita rĩ, mũndũ wendagia product cia waterproofing rĩ, mũndũ thondekaga drainage icio ũraigua tũkĩaria ũhoro wacio rĩ, mũndũ thondekaga tũbuti twa mbura na kobokobo rĩ, o nginyanagia mwendia wa matangi rĩ, andũ arĩa ene mbombo cia kũhũra maĩ na generator nĩ ũndũ wa kũrĩa thitima ituĩkaga nĩ ciora rĩ, angĩkorwo nĩ ũhotaga gwĩka repair cia mĩako rĩ, ona kwendia indo cia ngirigaca na cia ũrĩmi rĩ, na gũtwara irio rĩ, na nginyanagia kũheana motungata ma ũkui rĩ, githĩ ũcio wothe ti wĩra ũgũgĩthondekwo hĩndĩ ĩyo ya mbura? Tecirie we ũrokĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio. Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondu nĩ andũ marutaga wĩra nĩgetha ũtuĩke nĩ warutĩka rĩ, mĩthiĩre yawe rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ũkwĩbanga atĩa nĩgetha gũtigatuĩke he mũndũ
mundu ungikorwo akiruta wira no ni arahingiririo ni undu wa kuria araikara wi muira gwi kundu ta na guku mwena wa Kamuru tuonaga andu maragirwo nginya na iberereki angikorwo ucio no arutia kuwa wira nio mari akia macini iria irakurutira wira ri he guthii atia ithe to nginya ukigie na mubango mwandanduku na hari undu ungi wa bata muno na wa muthingi insurance yaku iroiga atia niki gikoragwo gi covered na tondu ni waiga ni uri covered ri ni indo iriku na ni nginya ha ingikorwo ire covered ni uhotete guikara thi na mukwenderia wa insurance no rore mundu uri utacaragio bia tu mundu urakwenderia tondu ena bata na gugutungata na ukuhe tungata ungiguteithia nigetha utigirirwo ni wona document yaku iroiga atia ni guguteithia kungituika mathina ni magia kumanagia na hau kigitire bia tondu no nginya nagio cunge ciringi riu makiria ma muno tondu kungituika ni hari maundu mangiuka mathogothanie murutire wa wira uri ukoragwo wikaine ni kuga mukire wa ciringi na mumire wayo ni ikuhinyara kuondu ucio wicirie mwena waku ukorwo gitirite atia ero nino ndukamiharirie kana wigue kigwetwo uthondeke nduri handu urokira kwihariria ri na mugikuigire kwigita tiguo yari kayo ungikorwo hiteirie u ndurumane na riboti cio nginya umenye hakwa nie kiumbe ri ingihutirio hana ingigunikira ha turathi na mbere na gucenia thuguri ihinda ria kwarahuka ni ikinyu arahuka nawe ukegwatire njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Every day I open my business, there's one thing on my mind: growth and impact. Delivering a big order, connecting to new markets, paying my suppliers on time, hiring one more person. My business feeds families, moves goods, keeps this economy moving. I just want to take the next step and the one after that. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with equity. Kenya's best bank in SME banking. Stand by. Aikaria gakoe. Nginya gikoe. Gatito. O nginya gitito. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Inoro muciĩ watu ginotana. Mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi igakora indo icio itirakinya thoko hindi ira yagiriire. Inoro FM niturakurehera tabarira ya utauku matũra-inĩ Narok Edition. Tukwenda gumarĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrĩ mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia imwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Koko gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Oi itanjira atiriri riria tugwitana na iguru ari kaundu ka mwanya tugaga Kirinyaga Kirinjahi Kiri Biruiro Kiri Makiri Ihoro na Mutambũro kwa Nyandarua Dai tene na tene nako kari
mutura ri ona kore no gaito kare mangagwa kaune gaka ucio niguo nduire witu wi cama tamace no ihembe nyitanagira na ithui guku kwa Inoro mwambiririo nginya wetano mucii wa tuginotana mucii wa tuginotana kiroro manyambo kirotherema shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua Kinyane, Kiongoina
ndutite nĩ kũraya Ngai. Thank you Ngai. Nĩguo Nĩ thengiũ mwathani, nĩ thengiũ. Thank you mwathani, nĩ thengiũ. Rũrũ wĩtagwo kũrĩa ũndutĩte, na mũndũ wĩtagwo Jay Ngaruia. Aya na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Njago nĩ akenagio nĩ ruo mũno. Na tiwe nyika etĩkia Gatoleki nĩ mendete nyĩmbo ciao mũno. Ndũĩ nĩ marĩ mwĩkĩre wao wa maũndũ. Oneho Catholics nĩ marĩ ũrĩa o mekaga maũndũ mao. Oneho na ũngĩmarora matirĩ kĩherehere kĩu. Unajua Catholic hawanaga kĩherehere. Atĩrĩrĩ ndagweta Catholic ndaririkana atĩrĩrĩ ira nĩ twarĩ na andũ akũrĩa gwĩtagwo Metro Events. Nĩ a Catholic. Nĩ a Catholic. Mathomageria ĩtagwo rĩrĩ Our Lady of Mercy. Kamba. No, Our Lady of Assumption. Kamba. Mathomaga. Ona nĩ maranengerire itonyo rĩaku. Rehe nĩrĩo ndĩrekĩra. Ndĩnjaga ũru. Ndĩnjaga njũru. Nĩ maranengerire itonyo rĩaku. Ndĩnarĩo harĩa gakogoyo-inĩ. Ndĩrahubu magatiraingĩria rũkũngũ Ngai. Nĩ rũraingĩra no nĩ ithae. Kari kau gaku harĩ mũndũ akororaga. Atĩrĩrĩ nĩ tũkarita tũu rĩko karinga tũmambu tũrĩa twa turuturu ũkona gacuhia tũgũrũ na thutha karinga mbambu ũkona kĩndũ kĩrĩ muoyo kĩauma kona kĩarora na mũgũnda kariu kau kauma nĩ gatũĩ ũgĩthiĩ mũciĩ gũtara tũcui kamwe hatirĩ nĩkonire mwĩgitio rĩu rĩ maranjĩrie ngũgeithia mũno. Ndageithĩka kĩmere thengio mũno. Oneho rĩu ndũngũmera thengio rĩ thaa 11:30 rĩ oneho ina nuthu rĩ mũrigitani ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia ya Njenga nĩ woyo nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ gĩceceni gũkũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ na tondũ tũkũingĩra thĩinĩ wayo rĩ nĩ twakũgeithia ndagĩtarĩ kwerwo atĩ nĩ kwaga mũno nĩ ndageithĩka wa mbere gĩkeno nĩ gũkuona o ũndũ ũmwe nĩ twakena mũno tũrana na ngoro citũ atĩrĩrĩ muthuri ũyũ anaingĩra hatirĩ nganja handũ nĩ megũturwo na andũ magĩturagwo ndagĩtarĩ rĩ tũkũreke wambe ũmũgeithie wamũgeithia rĩ kuma hau twĩrinde marĩa mekuo nĩguo nyambe njokie ngatho tondũ ona niĩ ndoka haha rĩ no therapy kaingĩ tũkoragwo wĩra-inĩ tũgĩtheka ũkoragwo wĩra-inĩ wĩna seriousness ĩho nyambe ngeithie mũthikĩrĩrie wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie na njokie ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na nginyie ngeithi cianyu nyingĩ mũno kuma kũndũ gũgwĩtwo Rwaka na njoki he mũthikĩrĩria witũ ũmwe mũnene mũno etagwo Kamau wa Kĩboke ũrĩa Kangarĩ ndĩmere pole sana nĩ aratigirwo nĩ mwendwa wake na already mathiko marĩ Tuesday njuge pole sana na ngiuga rĩu nĩ njũkĩte rĩu twakũnyita ũgeni mũno na tondũ kũigua tũgĩkũnyita ũgeni ũguo hena handũ twatiganĩrĩire na nĩ ndĩhathethũrĩtwo mũno na haingĩrĩria atĩrĩrĩ na ndiũĩ kana nĩ twahatagararire kana nĩ kĩrĩire emphasis kana nĩ atĩa gũthiĩte nĩ ndĩageragia mũno gũthoma rĩrĩ ũrĩa rũrenda-inĩ kũrerwo nĩ tondũ twarĩkia tabarĩra rĩ githĩ rũrenda-inĩ tũtigũgĩcuria marĩa matinda nĩguo na kĩũria kĩrĩa kĩroranio mũno rĩ nĩ harĩa watũhea ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo menopause na mogarũrũku ma kĩmwĩrĩ marĩa magĩaga especially mũtumia rĩrĩa eguma face ya productive face aingĩre thĩinĩ wa ĩtagwo unproductive post productive face okay hĩndĩ ĩno egũ-transition hau rĩ kĩũria kĩu nĩ gĩacokerirwo mũno nĩ wega hau nĩ gũtũhutĩria no ũtanatũhutĩria rĩ mũndũrũme agakũgĩa menopause nĩkĩ mũndũrũme nĩ agĩaga mũndũrũme nĩ agĩaga
ona ithuĩ no tũkagĩa no tũgũkinya hau nĩ tũgakinya ũguo warũgaga eroragĩre atoboke wainaga I have always thought mũndũrũme ndarĩ menopause. Mũndũrũme nĩ arĩ no ya mũndũrũme rĩ tũmĩtaga andropause. Andropause. Menopause ni ya mutumia, andropause ni ya mũndũrũme. Andro means male hormone ikajia kuguthwo. Now the thing is na especially ni atiriri weciria menopause ya mutumia ri mutumia ni gutigatiga ku produce matumbe na especially no ya mutumia ri ithia period of about kindu miaka 10 tondu on average menopause ti uhoro wa kiumia kimwe sasa so what happens ni ariri ni twajagia ringi miaka 45 on average although gukiri andu moka mbere yo no kaingĩ ũkaiga mũndũ mĩaka 30 ndarona period ciake yo kaingĩ ti menopause iyo nĩ arĩ premature ovarian failure na nĩ ovary ciake cia fail for some reason the normal menopause ya mũtumia nĩguo tũingĩre mũndũrũme rĩ yajagia kuma 45 nginya 55 years of age iyo area niyo twitaga perimenopausal stage na niho kuona mutumia matumbe make mathiete thi muno muno ovary-ini na niho aho kuona na angĩkwanjia gũcaria kũgĩa mwana hĩndĩ iyo ri it takes long na period ciake ri ikanjia gũcenjia ukaigua mutumia arakwĩra ni ciako ikoragwo ci regular ngo mweri kana yani na mĩeri ĩrĩ itonete thakame nĩ nyingĩ rĩngĩ gathakame nĩ kanini accompanied by akanjia gũkoragwo rĩngĩ nĩ araigua ta kũgĩa hot flashes gũthigina o rĩmwe mood igacenjia mutumia akoragwo makome very volatile no akorwo anga itarĩ kũrĩa irauma na gũtarĩ kĩndũ ĩkĩtwo akang'ũrĩka tarĩ kĩndũ ĩkĩtwo aka-accelerate from 0 to 100 from no time ĩkũ-escalate maũndũ depression no ĩingĩre kwĩrirĩria maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mathiaga thĩ and things na stress ũrĩa arahandũraga stress rĩ nĩ anjagia kũremwo tondu hormones ici arahetwo nĩ irekaga atĩa now perimenopause nĩ yo yothe menopause rĩ nĩ thikũ ĩmwe tu ũtũũro-inĩ wa mũtumia maya mothe nĩ maũndũ marĩa marahana makũharĩrĩria mũthenya ũyũ mũthenya wa iruga nĩ ũmwe kwa rumwe tu kalenda-inĩ ũtũũro-inĩ wake na mũthenya ũyũ rĩ ũkoragwo kuma rĩrĩa onire period yake reke tuge ona period yake ya mũico January 1 mwaka wa 2026 January nĩguo onire menopause yake rĩ igakorwo January 1 2027 iyo tu thutha wa mwaka ũmwe harĩ ũgathirĩra kuma hĩndĩ onete period ya mũico iyo nĩyo menopause yake na tũrĩa celebrate-aga hau kuma hau rĩ nĩ post menopausal tuga post nĩ akĩra ũcio nĩ arũgamũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ aringamũkĩra wa kwaga kũgĩa ciana very true na mũtumia angĩnina mwaka ũmwe wa kalenda atarĩ agĩa period one thakame njĩra-inĩ ya ũciari kana agĩe na kĩndũ maugaga quote and quote period kahinda gake nĩ karacoka no nginya onwo nĩ ndĩgĩtarĩ preferably gynecologist tondũ tugaga na ti hindo ciothe na to always tugaga bleeding after menopause rĩ nĩ cancer until proven otherwise atiriri ndagĩtarĩ hau nĩ harathiĩ hakarehe gathĩna kanini tondũ ũhoro wĩgiĩ nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ hot flashes mau nĩ morugarĩ marĩa moka tarĩ magũtuthũka na behavioral akagarũrũka mũno hĩndĩ ĩno mũthenya ũyũ ũmwe wakinya rĩ mũthenya mwaka mũgima kuma hĩndĩ onete period yake ya mũico rĩ very true kuma mũthenya ũcio gũthiĩ na gũkũ mbere maũndũ mau meho rĩngĩ meho nĩ megũthiĩ mĩaka ĩrĩ mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ no rĩu menye mbere tũraugaga nĩ perimenopausal na hĩndĩ ĩyo atanakinyia mwaka ũyũ no agĩe mwana ona no agĩe mwana hĩndĩ ĩyo atanakinyia mwaka ũcio gũthira so tũmeraga even if ndũrona period to mũtumia tugaga always ye cycle igĩrĩ nĩ arĩ cycle ya ovary na nĩ arĩ ya nyũngũ ya mwana so ũmenye angĩkorwo atakinyĩtie 1 year calendar year rĩ no agĩe mwana no akinyia 1 year kuma hĩndĩ ĩyo rĩ hau tugaga nĩ hinya ndekũgĩa to nĩ akinya kĩ menopause atĩrĩ ndagĩtarĩ for purposes of this conversation kũrĩ mũtumia ũngĩkorwo atĩ ndarĩ akorwo akĩgĩa kahinda ka mweri at any given time
but nege ciana nĩ harĩ chances itacio nĩ harĩ chance very true nĩ harĩ chance a good example nguhaigire na on the same note nĩ harĩ mutumia wona kahinda ka mweri na hihi ndagĩa ciana tondũ ũraria ũhoro wa cycles ici twanjie rĩrĩ teenage pregnancy rĩ iria igĩtwo nyingĩ rĩ matiko monete period ciao so what we mean nĩ atĩ athgĩire onanire kĩmwĩrĩ already ovarian cycle niyo yanjagia niyo ikikaga fast na so wona ya fail wona yanjia yakinyia angikorwo ni ara ovulate ire ni kugia mwana haya mutumia wagia mwana haya urora breastfood excessively tugaga atiriri exclusively breastfeeding mutumia kuma ri agire mwana nginya kindu mieri 6 ri atumia acio no makwa matekuona kahinda kao ka mweri now angikorwo ndarona kahinda ka mweri ri no henda na kesi icio ciuka riria wona andu kwa family ni matigana na mwaka umwe kana matigana na mwaka na mieri ni tondu nyina akiongithia ri ndagia period agitua ndagigia mwana akigia tondu ni ovary tacokete ni uterus nyungu ya mwana tacokete no ovary ni yacokire ovary yacokirie mihango yayo ya oro muthenya number 2 ni kuri atumia matatiragiria period ciao na matire mohanda tondu 1 period ri yoka ni undu wa ovary ni undu wa uterus ni undu wa nyungu iria respondaga kurigana uria hormone ciao irathi iria itomoretwo iciumite kuma ovary-ini now mutumia ri niguo henda ri ti period kana no nginya ovulate na ke ovulate ri ni hari itumbĩ rĩcetaga ati 1 ni riumite nyungu-ini ya mwana akiri ovary-ini haria rirathondekwo rirorete nyungu-ini ya mwana na kaingĩ ungirora ovary-ini ri rikoo rithiete 2/3 ritigitie ta 1/3 ya thabarĩ rikinye rithiete ta irorete ta 3/4 kuma haria riumire na yo mbegu ri yoka to mbegu yukaga hetukite nyungu ya mwana igathie gucama mbegu yuka no rugari muingi muno spam yuka guthie gutunga mugeni kenete technically naguo mutingo eri zamaniria kuria mufereti hau Adigo ajokaga ire mamilioni no kamwe tu kamwe kaingira hakahingwo in almost 99% of the time no the way koragwo no hakeingire but most in humans ni kamwe so what iria ciringira ri nicio cirituika mahatha ni ukugia na mahatha maria matari identical fratano yes no menye indo ta nyamu ta ngui ri ngui no ingirie nyingi ngui ingigia hindi ya muruke ni condition yao ni different gutukira no have mate na ngui ta ithatu no ngui igie mwana so ya mobetwo ni different gutukira so wona ya hingari siasa mania ri ici ingi ciothe ni ciorira ni kuciuma cia kumagaria igiri tirio tono nenda ku igiri rega mundu agetu mahathari tufuratano mundu agetu athurie different ni very rare no kuonekana angikorwo ino goja mutongoria irio ciĩkururetie igithie marathoni ri nake umanyaraga 100 meters ikinya hitano-ini kira watiriri na no tumahatha tu kamwe ni kamuthungu ni aria nyambari kamwe ni kamucaina kamwe ni kamucaina na kamwe mani ni gakanda ya gikarijini hau scenario nake ngai ni muthogothania inyueri ni kumurathimanga mutweithe wa ruriri runene muri o inyueri kiurage ndutura igiri na ihiga rimwe atiri ndagitari hena handu agweta atiri tutio ndenda turikio haha tu iga tuthie na mbere na maundu mau mangi hau no ri gwita ta haina direct nene
tatwire atiriri hena handu auga atiriri mutumia hindi no ra approach menopause ri uramita pre menopause peri around menopause like perimeter at this time uga atiriri namba ya matumbi ninyihite muno kakuri ndari cia matumbi maria me thiini wa kira ona ikuri ultrasound ingikwira so heri njira ngirumirira ni kuri approximation ire ikagwo mwana enda ya nyina kairetu ri akona matumbi ta milioni 2 gatekaraciarwo kairetu goka na mako atiriri ona gatiuri agakora na gethondekeire matumbi nako yuchatha hajo kwenda kurekia we aya mwana aciaragwo mwana wa muiritu aciaragwo already ena ovary na ovum aciaragwo so what happens ni itumbi ria camania na sperm ri kuma kiumia gia kuma 23 around 23 to 28 20 to 28 weeks ri niho gender determine kaga gukoranio ni kahika ni kairetu before then ikoragwo atiri gender ndungimenya na nkio igua okirwo ihi ndukamenya ni kurire twari tuiretu njuguna kani kio njuguna akona ndonyi ciana noradia ikari ati au ko warorire ku ukirora uri ndoke ona ndio ele makaima yani makaire nini tukaita twakaire tukaundu ono ucio ucio niguo undu wigua riri ngikuhe ndeto cia gikurino kiaya tondu no igua ri beli maundu ri matenjira so wakinya wiki iyo ri wagatuika kahiri gakaharurukia mbegu muhuko-ini watuika kairetu ri gagacokia gabatia na kuria yes na no nikio wonaga ciege imwe cia kairetu ri ihiana cia kahii tauga wega hau warora ovary ri iko ihiana ta testes on a suspension yacio ukira kuma vas difference yes ura suspended tori it is more or less like ovaries tacito na hange dige kiuga onea hiana atia ni hiana ine so no ne riri ni haria twaumire kairetu gaka gabatia ovaries ri gaga kona million and estimated about 2 million no gagiciarwo ri gakona kindu 350,000 ovaries kairetu gagiciarwo guo aya gagikinya puberty ri nimekuharuruka tondu uria karathi mathia mekite atia every 10 decades atia matumbi maingi muno na nikio wonaga in your 20s to 30 niho tugaga gia ciana to hindio ni hinya gukona thina wake wa kugia mwana thina ate mugwe miaka 20 niho magiaga ingi no when you hit 40s utigitie matumbi less than 35,000 thotha ukire guthayo kapio ugiuka ukinya 45 you are lucky you get athia mathire hote wina matumbi ndagitari let's get this tareke tunyite haha wega muiretu ndari matumbi athia na mbere guthondeka mari oho no kugimara magimaraga riumaga o rimwe kana ni kuri hindi riuma more than one ni kuri hingo miena so waka ovulation ri hindi kana kuri release itumbi ri mwena ni coordinate kaingi urilisaga one this the other one na determinaga the gender kana kahikana ngairetu no ni kuri hindi magirilice miena yeri na okay mahatha ukona ni meka atia so what happens ni ati kairetu gatithondekaga thino matumbi na mundu wothe mutumia agiciarwo guti uciaragwo ndangigia ciana kaingi infertility ici roka rita in life ithuiri tuthondekagwo na machini all right ithu twina kitchen na twina riko no Ngai akamba kuhoreria
agaciga ciothe dormant nginya kahĩ gakinye kĩ puberty nĩho kageria kũgĩa na wet dreams igo nĩ kanjia kĩ gũthondeka na mũthuri wa mĩaka ona igana rĩ no arĩ na riko rĩu nĩ rĩthondekaga no arathondeka ũguo kĩamona gĩtia kĩrĩ harĩ Ibrahimu kĩarĩ harĩ Sara I'm Linda Domingo. Yes. Na rĩu arĩa tũkwagia menopause ya mũndũrũme rĩ nĩ weyo mũndũrũme wothe aciarwo testosterone kana hormone yake nĩwe thia ethirĩte testosterone icio na kĩrĩa ciĩkaga rĩ waciarwo wega rĩ in your 20s testosterone ikoragwo cigũrũ na teenage years nĩkĩo onaga hĩndĩ ĩyo na Jesse nĩ njũgĩ cioyaga andũ acio they are so strong matirĩ na guoya they wanna take risk gũtirĩ ũndũ matangĩka wakinya 30s rĩ testosterone harũrũka nĩcianjia kũgũa na drops minimal ndũkũrealize about 5% ĩkagũa ndũrealizaga hĩ na ndĩrathira kĩ aya woka 40s rĩ you drop another rage about 10% na wajia kũ drop 6% wajia kũ drop kĩndũ 6% wĩ 40s rĩ nĩ ũiguaga na nikio igua life starts at 40 to mũndũrũme rĩ wana testosterone ciathiĩ rĩ mũndũrũme ona nyamũ ya gĩthaka ndĩrĩ yarani ciongo igĩrĩ asa ũmbĩtwo nana kĩmwĩrĩ gũtirĩ gwĩciria no rĩrĩa ũreciria wĩna stress cia gũcaria mbeca rĩ kĩga kĩa ũndũrũme gĩtingĩrũgama stress nĩ irangaga reproductivity actually ona arũme amwe mataragĩa ciana nĩ stress nĩ ũragaga mbegũ orio eka agũcoka hikarete ta kenyuria kĩgwa wĩna magego mũthuri kenyuria kĩgwa wĩna magego harĩ ndĩ kinya nginya irigũ rĩkũreme ũrĩa rĩkorĩrĩ ihoro na karigũ ka mũraru ũrĩa gakorwo karĩ kahoro ũrĩ ndĩ ũrĩgeria kũrũma kareme nĩho ndaigua tũkĩrwo kenyuria mũkũ na ngui rĩu atĩrĩ ndagĩtarĩ yes tutirihire atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ hena maũndũ mangĩ ũratwĩrire mara sound tarĩ mũno matarĩ physical tarĩ physiological yes ta ũhoro wĩgiĩ mũgambo wa mũtumia hihi akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa menopause yes ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũraugire kũrĩa angĩ mangĩmera nderu makĩmeraga ĩni nĩ ndĩraiguire hau agweta ũguo nĩ mameraga nĩ atumia aingĩ ona ũngĩrora menopause rĩ nĩ magĩaga nderu and that's not you kana kĩ nĩ ũrĩa hormone ciao ciacenjia na makagĩa kĩhara na makagĩa kĩhara na kĩhara ti kĩega ona hanini he mũtumia well tikiũru ũguo tondũ ndũngĩkiuga kĩrĩa ndũngĩohe gatũraini no oheke natuo tũruti haha kenda karaini gakarutia kĩndũ thaa kenda na thate ũrĩa mũndũ ekĩra kara tũmaguta-inĩ ũkahaka twana karaini ũũ rĩ ũcio kamũitĩrĩria tũmaguta haha gatagatĩ tũgetwara saruni marĩa atimia matinda saruni atĩna mathaa mana magũikara saruni cio nĩ ndagĩka ithathatũ nĩ magĩaga nderu na tondũ testosterone nĩ hormone ya rĩrĩ ya mũgambo na ya nderu na nĩ harĩ ĩrĩa ĩtũmaga arũme tũgĩe kĩhara rĩ ĩtagwo DHT dihydrotestosterone dihydrotestosterone rĩ noyo nyingĩ rĩ tũma mũthiori ũnenehe harĩ arũme na nĩyo the bad testosterone kũrĩ the good testosterone ĩrĩa just testosterone no ĩngĩ ona ĩranaga bamĩrĩ-inĩ ĩngĩ convert ĩtuĩke dihydrotestosterone rĩ no ĩkũhe kĩhara no ĩkũnenehia mũthiori na maũndũ ta macio so harĩ mũtumia kĩrĩa ekaga rĩ estrogen ciathira rĩ reserve yake ya testosterone ĩkambatĩ rĩu yambatĩa nĩyo kũigua kĩhara kĩu androgenic alopecia na nĩyo tugaga ndagathondekwo atĩ gũtinda akĩrwo niyo no
maria nyona mari ugi ni uria wikiraga wigi na agathie na mbere na maica tondu gutwarwo hiurio utembeca the other thing ni ukara mutumia kinya menopause ka base ni kaingira okay na tondu estrogen ni athira estrogen ya mugambo muhuthu na yo base ni testosterone ugacoka nderu na nderu cia ringi ni ukuona ni tunini tweka atia twamera icio ngithi mabururi developed ri ni gwika onyamu cietagwo laser handu ha kwenjwo to wenja njuĩrĩ ndiendaga kwenjwo na nderu ngĩtarĩ atwenjire rĩa mbere nĩ kũgurumuka cia goro mũkĩna thĩinĩ so tuyaga atumia kaingĩ angĩhota gũkorwo ci hau na ndũrenja rĩ tigana nacio to wenja nĩ wacigoromora no nĩ kũrĩ technology ĩtagwo laser procedure igacinĩrwo tarĩ kũnũhwo ironũhĩrwo harĩa nĩ njuĩrĩ hiana nyeki ũngĩmĩrora macroscopically ihiana nĩ ĩrĩ mĩri na nĩ ĩrĩ nyeki uria yambatagira riu ugithi gucina ri uingira tora thukia miri ya njuĩrĩ iyo na kaingĩ ni dermatologist na cosmetic plastic surgeons nio mahotaga gwika uguo no maundu ta macio no maya makuwenja kome moru muno atiriri ndagitari yes niguo tutigane na ndeto icio pi tuthie na mbere na maria mekuga na tiguo bwana no wega gitwire atiri ndino rumu ni akona mauigui ndio kuigua akoni muthuri nirio mundu agwaka riu kanyumba gake kana so mutumia kinya menopause ri tuthiaga niguo magwaga men are from Mars, women are from Jupiter or whatever twakinya menopause ni tugarurukanaga so atumia no makorwo na riri kindu twitaga late adolescence rĩngĩ mutumia kinya menopause no mawigi moke kuki mutumia gukinya menopause most of the time tiga ni ka channel itu ri ndiugaga ndangĩgĩa na mawigwi no guciara atangĩciara na warume twakinya androgen na kuga na kuya miaka 60 ri ti kuga ndũngĩka atia na ikio rakora athuri acio miaka 60 nio maroya toiretu twa college to ringi ki ni rita adolescence yake iroka ika koi biphasic ari mwanake na ni eka atia yacoka mwanake so what we say ni ati mawigi matithiraga that much no in most women they gina ke to they are preconceived wakinya menopause ri teto ni ciathira but cultures imwe ta thogo nikiona makihikania miaka 70 miaka 80 makirio na mawigwi atiriri ndagitari turikirie na atiriri atumia ri mutumia utari mukinyu menopause mutumia tu wa kawaida kana muiritu atakinyite menopause na kana ona hihi ni ahitukite menopause whatever time angekorwa riri kuri kaundu ngemuona wone riu ni agia na tuteru tuingaingi wone na mutumia ucio tuteru ti twa guthimirwo yena tuteru twega kihumo gia tuo ni uhoro wigie ndira kana niwe mwene na hormones na balance yacio kaingĩ nĩ mĩrĩre na kaingĩ nĩ mĩikarĩre why we say that atumia ri makiumba gutire mutumia uciaragwo na condition twitaga PCOS polycystic ovarian syndrome no polycystic ovarian syndrome ni riri ovary ni a very sensitive to what we eat so ngiko mirire yaku ni miuru uraria ngano kare indo deep fried ukaria chips ugakorwo ni uraria na kunywa njohi na kiri then what you do is new causaga hormonal imbalances hariwe then ovary igio ultrasound ri ni cionekaga ciena to fluid miena yeri poly means a lot cystic netka fluid to sac to mai ovary ni PCOS through that mutumia ni agea na mathina maria mamwangigia ri ni kugia njuĩrĩ ta mundurume moko maguru na nderu kona ni agea the other thing is kwaga kugia mwana agatuika ndaragĩa ke infertility kaingira na so what we say kindu kiria kia mbere tuga na ringi nona ne maumaga takanda taka mundurume ni acomoraga kitambi indo icio ciothe irizotaga kugia ovary na irizotaga kunina ke estrogen so mutumia ungi subject junkie nyingi ri ni tugaga hormones ma cholesterol so wa subject hari starches zuriaga ri ini riaku ni riruiga switch waria junkie nyingi ri itiga guthondeka ki sukari niguo tugie na glucose mwiri-ini ikamitua cholesterol na cholesterol ti iria njega iyo ni iria njuru na iyo njuru yoka ri no ahe mwiri so much mahiga na thimiti na kagoto gwaka so what they do yoaga hormones ici ikajia guthondeka hormone ciaku
yagĩa rĩ igathukia mutumia akagĩa na kĩ hormonal imbalance acio nĩ ũrĩkora ena nderu mutumia ucio wone na gakatambi nĩ agĩa njuĩrĩ nginya moko na magũrũ na mutumia ucio daragĩa mwana na the treatment nĩ ambionwo nĩ gynecologist of course nĩ egwĩkwo test egwĩkwo no ĩrĩa ya mbere nĩ dietitian abe acenjerio mĩrĩre na exercise na manage weight maũndũ make atakinyĩte menopause moka magĩrĩra aboroga me ũguo ndagĩtarĩ atirĩrĩ mũkũrinũ thutha wa ũhoro rĩ anga mĩrimũ mĩingĩ tũrĩ mĩcenjia na ũrĩa tũrarĩa mĩrĩre na ũrĩa tũraikara na ũrĩa tũraikara it is very true nĩ rarigwo hau mũno etarugama rugama uga nĩ ũrũngie ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu gĩkũyũ oi kwari watia kwanyu gwitũ gwĩna thayũ na bũrũri wĩna thayũ na no tũkĩrangĩrĩte na nyũngũ yene rĩ ũtigae nayo ona mũgarũra igĩrĩ rĩ ndagagembwe gũcura amwe ũrarora rĩ ĩrĩ na mwathi nĩ maitho me mwai na meragwo nĩ mũthweri ana pazia ũka nĩguo ũtũirũngũ makungu wa ngũgĩ na ndio mwithaga Mbale ya Thu nyũmba kĩhinge mũigua nethaga Mbale ya Wario agĩtha kũrĩaga tu mũthuri wa Maina nĩguo ũka rĩu rĩ itĩo ici tũkoretwo tũkĩarĩrĩria rĩ nĩ ciĩgemaine na rĩrĩ ũhoro wa kana maũndũ marĩa tũcokete kuona nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa kairĩtu ndakwĩrire nĩ gakũmaithe mũno gakĩmũragia we nĩ takĩ aroria nyina kĩ aroria mai nyina kĩ na akamwĩra tahutia hanini wona na thirikari akamwĩra atĩrĩrĩ mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ na nĩngũkũringa mwana wani akamwĩra kũgũtha harĩa wĩhũragĩra ni na mũcerere na tageria hanini nĩ tondũ itĩo ciauma ciagĩire harĩa ikũrĩro-inĩ amu njũgũ manjega rĩ no ikũrĩro nĩ tiguo Benjamin relationship kana ngwatanĩro ya kunene na mwana ai muonie wĩ mũthuri serious na waragia maũndũ mena gĩtĩo agwĩte ibu karamu kana kĩndũ arenda thukuru makĩria maũtigaithĩrwo na ciana icio nĩgetha gĩtĩo gĩkĩ atĩa gĩtũre tondũ nĩguo twakũririo na ithuĩ na andũ maimba raini-inĩ no gũgũthũka kairĩtu kau nĩgetha kũrithio ũguo rĩ nĩ ithe gũkahagi nĩ ithe gũtheka nako nĩ ithe gũgeta kamamu mwana wa kanana akananũka korwo no kũhoteke na tothingira nĩ mwateire nĩkĩĩ tũgĩe na mĩhaka na ciana tarĩu athuri mahũkaga ciana na atumia marata tingĩconoka ũkamonaga na ũkũmakĩtu magĩtubia gĩthuri gĩkirĩte ndakĩohana tũnyaku tũkuo twana tĩrĩ gũtubia kĩratubĩra na kamoka mwena ũrĩa ũngĩ onanagia mero make na ũrĩa aiyũrĩtie atĩ magĩtubia na ciana ĩyo nĩ mĩtugo ya ngũrwe kana nĩ ya nyamũ ĩrĩkũ ĩ gwitũ ĩyo nĩ mĩtugo waura nguo mwana akĩonaga ũcoka wenje gũtubĩre mwena mũrũ mũgĩtheka mwĩkĩrĩte mĩwani mĩigũ atĩ mwĩ mambatha kana mwĩnaku ĩyo ti mĩtugo ya gĩgwitũ kũrĩanĩra irio na mwana cia mũthuri nĩ aheo tũirio twake mũtumia kĩra twaku no ko ciĩ mbakũri-inĩ ĩmwe na mũndũ ndakonio ũyũ ũngĩ matanuko na mũno makĩria mũndũ ũrathiĩ akarĩre na hau gĩai mũndũ ũrĩ na gĩtĩo nyũmba ũkonaga no mĩiti inyuĩ othe mũhana ciana mũrũmanagie irio ciana ikĩonaga ici nĩ macohi ti wendo nĩ mũingĩrire kĩrabu kũnyua njohi na mũkagu manero marũgarũgage harĩa makirakire magoka akora macohi marĩa ũranyua mana nĩ wanjia kũina na mũkagu atĩ no mwaire mũingĩrie barabara kĩharo mũine mĩtugo ti ya gĩgwitũ mĩtugo nĩ yacombaga ka mũtuorogi coka imaga njo muthuri ikarata muthuri ni kuri athuri ari angi mutumia na thi kuri atumia ari angi na ni ndiga mundu aikare na murume no gina kanya ciana itari ho mĩario yanyu angira icera itari ho tiga kwaririra mwana waku murume gwo mwena mwana thoguo hana thoguo ekaga thoguo banire thoguo anyendire thoguo amenire thoguo atariaga thoguo etiaga
koguo ndandeithagia urera mwaneke ati na ndari kumukiumbana riu ningi nawe muthuri ri hegia na mihaka gia na mihaka yaku na mwari guona hakuna mukagu riu kana kaire tukaurega kerigete kuruma nyina social media ni undu waruna no ruriku kaone konetio mutugo kuma tene gatingegeka tone kwigeka karegeka gatie na maisha muthuri ni on a very serious note how do we na mucina nduri utheri hamu ino inete ungana mutumia kuruma nyukwa kana ukunyara aciari ndore na mutumia na nduri utheri etagwo DK we na andu ina muka na nduri utheri hikania ringi ucio ni muthuri Tirungo Makungu wangu gino wetu nake kwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale Yambu edi ninde kamushabo kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu unduire ucio witu rakinyia thinacara hwaini guku kwa Inoro twambe tuigue matemo twacokereria tuthie na mbere na gucwacwa twina ndagitari Kinothia wa Njenga nie njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaini ni thinacara cia hwaini matemo ma mohoro riria ateti matiganite mathiete na mbere na guthama kuma ciama-ini imwe na kuingira ingi cia kiuteti mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite. Mbunge wa Kirinyaga ya gatagati Injinia Gacoki Gitare ugite ihinda ni ikinyu ona kaunti ya Kirinyaga ige na kiama kiayo gia kiuteti. Akiaria mwena wa Gicugu, Gacoki uria uramereria matagitiro kia ugavana ni uritie atongoria kuma na nja wa kaunti iyo metheme gutindikiria muingi gwathura atongoria aria marahurira ndebe. Mwarikite Johnson Muriithi ari na uhoro ucio makiria. Mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitare ni ugite gutiri mutongoria wothe agirwo ni gukorwo akionia muingi wa kaunti ya Kirinyaga mundura magakorwo magithura thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 akiaria gikundi gia atumia CW thiini wa Paris ya pia gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu. Gacoki ni akorirwo akiuga ivinda ni ikinyu kaunti ya Kirinyaga ikorere na kiama kiayo ota kaunti icingi ndroria tirira rwito ni tukubandirwo atongoria ni andu anja na niyo na ndiruga atiriri riu kabitha ni kagiriire nyiri mena kiama kiao Laikipia mena kiama kiao Murang'a ni marageire na kiama kiao onithe gitucugie na gitu Kirinyaga no nginya tucugirire ciene nitugwitikira ukuiro akinyia andu mataikara Kirinyaga. Mwingi wa kaunti ya Kirinyaga ni ukoretwo ri na ndereti nema kuma riria mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akorirwo agiuka kaunti ya Kirinyaga muthenya wa Kiumia guku mwingi ukiariria ndeto ciigi gukorwo makireterwo atongoria o bamwe na uteti wa ciama. Deputy President athiururukite Kenya ngima Gachagua na agetikirika no undu uria uratumakia oka Kirinyaga aratwira tuthure mundu umwe no athi Kiambu ndarauga ugu athi kuria ciarirwe Nyeri kaunti ndarauga ugu na toguo andu a Kirinyaga maronanirie na rita riri turenda kwira andu ti kiama riu turathura mundu koguo na kiama kingika maundu maria mothe gigwika nigetha kibe mundu uria kirenda. Gitare ni akorirwo akiuga ivinda ni ikinyu mwingi ukorwo githura atongoria aria makoragwo makiona mature-ini ni wantam katutam tukuria ikatugutwara ciana cia cukuru na githe ti ugutoka mundu euke eitigikura guku kuri inyuĩ kamukwenda mwirago kumwo na kuu kameme-ini na TV-ini na gitwega muke munyana na mundu kwa mundu mukamwira mathina maria muno ma kanitha akamuteithia mathina ma basari mathina ma mirimu mathina ma SHA mathina mukera na one ni undu wa riria rwitu ni andoka ndamwira harande tugore tungari ni twateithania. Ngiriboti Inoro FM kuma thiini wa itura ria pia gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Aikari a Ole Seno mwena wa Transmara ithũĩro kaunti-inĩ ya Narok maraikara na wagagu thutha wa hiti gukorwo akimatharĩkĩra kuria nginyagia rĩu itharĩkĩire andũ erĩ na kũmatiga na nguraro njũru. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie maabitha rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS mahike kuhitana na hiti ĩyo ĩtanagera ngero makĩria. Mũrikiti wa Nyuike wa Mbũngu nĩ amũrĩkĩte makaya mao.
muingi wa Oreseno mwena wa Transmara ithwiro ni makaita ni undu wa hitie koretwo igitharikira muingi hamwe na mahiu mao na riu ni maretigira kuona no itharikire ciana igithie thukuru. Pia maisha yetu iko hatarini sababu fisi inatembea mchana, inatembea asubuhi, hata watoto wadogo wakienda shuleni wako hatarini sana. Leo asubuhi kufikia saa 2 tumepata fisi amekuja akajaribu kuwa anatishia watu, na ukijaribu kumfukuza na kukimbilia tukashindwa ni nini. Muthuri wa itura riri David Oresere akiugona ni tharikiri andu eri na riu matigitwo na nguraro na maramukira urigiti thibitari-ini ya Orogoria. Uga hatarini. Hata juzi watu wawili wameumwa na fisi asubuhi wakienda kuchunga ng'ombe. Wiki 2 iliyopita iliuma watu pale Oldanyati, ambapo saa hii wao watu bado wako na majeraha makali na imeanza kutembea mchana. Hatujawahi kuona fisi inatembea mchana. Simon Ledama leo asubuhi imekuja inapata mama anaosha vyombo inataka kumkula. Wiki 2 zilizopita ameuma mtu katika village ya jirani yetu, na sasa ni kama hiyo kazi ndio imeanza sasa ya kuuma watu. Sasa sisi kama Olasenia village tunalalamika. Na riu ni mahoete ruhonge rwa KWS kumateithĩrĩria uria hitiino ingiherio gatagati-ini ka muingi. Ningeomba KWS waje kwa haraka watolee wana hiyo mnyama katika hii kijiji, maana sasa fisi zimeanza kuwa tishio. KWS mtukaribie, mtusaidie kwa sababu tuko na shida na hiyo wanyama watatishia watu, hata wanasauma watoto. Tunaomba idara ya KWS watusaidie jameni. Ngiripotera mucii wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Inooro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday tugicua arafu guku turi arimi riu kinya thoko hindi ria yagiriire. Inooro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok edition. Tukwenda gumaririria uhoro wa mawira na uhoro wa njohi cia ibango na dawa cia kurebia tũrĩa mwena wa Tanzania ciroka cigathukia mwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na iri Kiangare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Koko gwitu kuirio nyingi muno no ni turi thina wa barabara micini nakuo turi thina wa mathitima ni tukwenda matwarĩrĩrie kaundu kau. Wiyumirie niguo waranĩrĩra na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngũrani hamwe na muingi. Muke mutarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Muhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ire Kiangare mwena wa Ukabini. Inooro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inooro. Inooro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Health Thursday tugicua shua round 3 aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kureha biru ciaku, kureha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM Sinimina Kushow. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inooro FM na mane motuko mathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mambĩrĩirie kuharĩria mĩgũnda yao nĩguo kũhanda kĩmera gĩa kerĩ mwaka ũyũ. Ũndũ thutha wa mbembe nyingĩ gũthũka mwaka ũyũ kuma na gũcenjia kwa rĩera.
magĩtongorio nĩ Kennedy Kiptum na Brian Rono nĩ macokete makagathĩrĩria ikinya rĩa thirikari rĩa gũcokia thĩ thogora wa thumu wa kũhanda kuma ciringi 2,500 nginya ciringi 2,000 harĩ ikonia rĩa kilo 50. Maugĩte mekũhanda mbegũ cia mbembe iria cikũraga na ihenya rungu rwa mĩeri mĩnini nĩguo makagĩa na irio cia gũkamateithia mwaka ũkĩte. Big ones. Tunataka sasa kurudi kwa ukulima, tunataka kurudi kwa shamba. Hata wengine wetu wameshaanza kuprepare shamba, so the subsidy na mbolea na support from the president for the farmers, we are so grateful. Ndio kupunguza hiyo bei from 2,500 to 2,000, hiyo 500 inasaidia, na pia kwa upande ya mbegu, so tuamrudishia Kongole na azidi atuongezee mimea kama iko wa import zingine ili aweze kutusaidia na tuweze kujimudu na maisha kulingana na hali ambayo wakulima wamepitia, ile changamoto ambayo wakulima wengi walienda wakachukua mikopo, wakaenda wakanunua pembejeo na wakaingiza katika ardhi wakingoja ya kwamba kufikia mwezi huu labda watu wa kwanza walikuwa shaanza kuvuna. Ngorono ya Wonjoria. Riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara hamwe na ũcenjia wa rĩera nĩ cihutĩtie ũrĩmi wa cai na njĩra nene. Maya mokĩte rĩrĩa arĩmi a cai mwena wa Kabuteti Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matarĩirio ũrĩa macũngĩrĩirio nĩ gũtĩrĩria thikũ imwe cia gũtua cai, makiuga nĩ makunĩkwo no ũthiĩte na mbere na kuongererwo magoti. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Ucenjia wa rĩera nĩ ũthiĩte na mbere na kũhutia ũrĩmi wa cai na njĩra nene, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩmi mwena wa Kabuteti Gatũndũ ya mũhuro maugĩte cai ndũkoretwo ũkiuma na njĩra njega na kiro ciao nĩ cikunderete mũno nĩ ũndũ wa riũa inene. Thaa ici rĩ macani gũkũ mauma na season, koguo thaa ici mweri wa 6 na wa 7 na wena na kariũa, although climate tutiramenya ũhoro wa climate, thaa ici ndũkĩte kwerewa wega ũhoro wa climate, tondũ mĩgũnda thaa ici nĩ koragwo na tũnyeni, mboga, irio cia mĩeri 3, no thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgũnda, ongo nĩ macani gũtirĩ, ona ũngĩcũthĩria kũndũ ta kwa nĩ macehe tondũ matiroima, no tũkũgũpua atĩ Jehova arĩ ogĩte-inĩ tondũ nĩ arona gũtirĩ cai. Mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ kumana na kiro kũnyiha nĩ marona mbeca ciao onacio nĩ cigũkundera, makiuga atĩ nĩ amaku nĩ ũrĩmi ũyũ gũthiĩ na mbere na kuongererwo magoti. Gĩtĩ gĩkĩ ngiuma haha ũtonye haha nĩ ũngĩigua ũrĩa ũthiĩte mũno na nĩ gakũnia na gakũnia gakua kiro 10 kiro 12. Climate change o ũrĩa ĩrathiĩ ĩcenjetie nĩ nginya gũkũ gwitũ nĩ ĩcenjetie, na koguo ũrakora macani ihinda rĩrĩ ona nĩ tũratĩrĩrio thikũ tondũ macani gũtirĩ, na koguo tugakiona ona ithuĩ no tũrahinyĩrĩrĩka, koguo no tũhoe ona thirikari nĩ twĩke maũndũ mega, tũtiga kũigua atĩ na ithuĩ cai ũrĩa tũtuaga nĩ ũrongererwo igoti na gũtirĩ. Ngiribotera metha Ngorono ya Wonjoria kuma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Unafungua app moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Mututagia bia na utire kindu turona gicenjia. Mutubega irio ta tuteithie niki? Turi anogu. Ng'ombe ciakwa no iranyithia. Na matumba itarakiona naki. Ngoro ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Baby, when I met you there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside.
there was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. I can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one, and you just walk in the night, slowly losing sight of the real thing. But that won't happen to us, and we got no doubt. Too deep in love and we got no way out, and the message is clear. This could be the year for the real thing. No more will you cry, baby, I will hurt you never. We start and end as one. In love forever, we can ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Sail away. Come sail away with me. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Islands in the stream. That is what we are. Running in between. Dolly Parton. Oh yeah. Kenny Rogers. Ishishita, the greatest country duo. Oh yeah. Aroreta Island in the stream. Baby, when I met Asikia you, it kitu. was peace unknown. I set up no inageo. Niwe muthomu. Na ni uri mugambo. Koira ni ati. Kone githomo gituma mundu aine riu tungine. Ndeuga ni undu wa githungu. Ona kone githomo gituma mundu aine. Ruto ni ngina. Ona PhD. Ena PhD. Hold me closer and I feel no pain. Kire ni ati mwanya na guthoma kana kumenya thiomi. Ndo na kone ati ndungina nyimbo cia githungu wi nginini. Tender love is blind. Tio thomboca nie githungu ta kiu na waregeire tu. Ndu no kile cia kwanyu. No kile cia kwanyu. Ndake ndo ndugutukania ni miu. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong?
Oh, ni tuli twacemania. Oh. We met Dolly Parton. Oh, where? Oh, yes. Michigan. Oh. Yes. No, when I was there. We met. You are in Michigan. And that in Michigan. Go exactly. Go Michigan town. Oru akuduga ne have you are ugako town. Michigan is a state. Not only that Michigan town. Oh. Ha. Tajiria wega. Unaona wauma Washington DC. Okuoya ngari cia Ohio. Ohio. Ohituke Ohio. Michigan iri gatagati ka wauma Washington DC uguthie Ohio. Riu uge uigwo Michigan. Ni kuhituka Tennessee na kuu mwena wa right ukiaga no ru ngari iri igwa Tennessee ni irengaga siri ata ciaro iro ndani one atiriri watu kuheana ndeto cia Michigan ri riu uheane hindi ndagitari atari guku ndagitari atagikinyire Michigan ni guikaraga kana Michigan ndio niki tutagicemanirie ndio ni ati tutase ndagitari no mwona ta mukurino Michigan no ndu kuunde waru ta kiremba ndu wa kumingo ku avu ndari yang nigo kimingo na mirembo okay Michigan kuria gikuyu aingi muno ndagitari uguo niguo ni kuri kwanja gikuyu ni aingi no ni one no Michigan ni is a running state ni ya thukuru more of an institutional state ni kuri universities nyingi riu andu amathi guthoma ri mathoma ndu mona ku aingi mathoma magathie no waigua Michigan ri ni iko iri learning state andu ari aingi riu no tira kaundu kageni andu ari aingi marathoma ri mathomagira ruku Michigan riu macwa magathi kuria kungi ndathi tu to ndari mwarimu ogothomithia cio mathomaga ndathiite riu kuona acio mathomithagia acio mathomaga okay ati ndagitari ati na ni kuri matatu ciuma Washington igathie Michigan au no ndaiguata ni kiria niki feri acha Michigan ndui Michigan ikoragwo iri landlocked na waterlocked at the same time. Very nice. Na kore cukuru nyingi muno cia gikiro kiriku college kama hai kuma nathari haya ni one kuri ciana cuma state ingi igoka nathari Michigan taru hari nathari yari ku kuri ndathi tau Michigan du town ugithi kumira outskirt ni ta Toscona. When I met you there was peace on. Okay. Toscona kindergarten at Montessori. Montessori ni atia to thukuru oguo atiri ndagitari Michigan ri ni utuhungire muno ndigena ndeto guria riwe ndigena ndagitari guria riwe waikaria Michigan ki ndarigana atia twathiete ogu perform mkenige guku twacemania na Dolly Parton na wathite performer ni ndiakire MC wake ndwathiite riu mwarimu akire irabu-ini ndari mwarimu kiria ndathite riu DMC mwarimu twa performagira riu irabu cia thukuru tauga wega ndi mwarimu MC tondu kuria performance ino yari ri twa performagira kirabu kinyuagwo ni arutwo a thukuru kou ni metikiritio nginya ciana cia miaka 6 kou ikinyuaga ndagitari we wari ku by the way ndiye ndare Michigan Kalamazoo Michigan Kalamazoo Michigan go ndathomeire no ni ngithiete
wira ndutite part kuma Cold Water 3 Rivers kurigania na Notre Dame ini uharuruka riu Kalamazoo ne yete bato kriga kiruta wira ukaranga ruta wira kira Cold Water ndorete mwena uria ngo wa Ohio riu nani ri nawe Kalamazoo re gaga gucoka mwena uria wakiria wa Ohio riu ngapata Carabao ona Carabao Cup we huragwo kuria riri we huragwo Ngeretha yaumite kuu Making love. Okay. Kalamazoo na Cold Waters na kuu guothe ni handu tathiite ta Cold Waters re ali ona hakiri kavuka ko hau getagwo Sweet Waters Kirinyaga tondu uga marĩtwa macio ma Kirinyaga marutaga ku marutĩte kuu ni nduigua ta rĩu Kirinyaga nĩ kũrĩ Musakuthi matiakĩrute Massachusetts Massachusetts nĩyo Musakuthi no Sweet Waters Cold Waters ndiendaga kwaria mũno ũhoro wa Michigan okay fine wero ugeithio muno mwageithio na Wanjiru wa Karuri twageithĩka mũno kũrĩa gwĩtagwo Denmark rĩu nĩ ndĩkũĩ ũhoro wa Denmark ona kwĩ mũthiu of course ũthiĩte kũndũ gwĩtagwo hau Denmark town nao nĩ ahĩtia maku ndũrĩ wauga atĩrĩrĩ thiĩte haha biũ we ũkorwo hau taũni ndiugaga uga hau taũni ndagĩkwĩra Kalamazoo ageithio wona ndokaire tugetagwo riri Joy Wainaina ndageithĩka mũno akanjĩra ndĩmũgeithie mũno kairĩtu kau karacokeria ndagĩtarĩ ngatho nyingĩ nĩ gĩthomo kĩega mwageithio nĩ Bishop Lucia Kageni mwageithia Bishop bana auga ndĩmũgeithie hwaĩ-inĩ mwega na macoka mwageithio mũno nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo P Mushendo bana akũrĩa arĩ mũru augaga atĩrĩrĩ augaga makoragwo kũrĩa gwĩtagwo Konza Metropolis kwa makoragwo nĩ njĩra ndĩmũgeithie mũno mũtũri wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Limuru Town P Mushendo akoragwo umĩte nako nĩ wa Ndeiya wa mũciĩ nĩ Ndeiya he's a good gentleman no he's a good man mwacoka mwageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Karo Karoli arauga mũgeithio mũno mena kairitu gake getagwo Precious Blessing tumesalimika na mũthuri wake nĩ ugo nake mũgeithio mũno na nĩ maragia mũno ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo awareness ya cerebral palsy very true tũrĩ hinya icio hĩndĩ ĩmwe ndagĩtarĩ gĩtigwa very good na mũndũ gwĩtwo Steve Touch no arauga ndĩmũgeithie mũno na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mr Peter Mwaura tumesalimika sana akoragwo kũrĩa matũra-inĩ ma Kabete mwamũgeithia akona na matereba mangĩ ma tegithi makoragwo harĩa handũ hegwĩtwo Westlands na nĩ ngwĩtwo kũgeithia nĩ kanda cia nduthi cia harĩa Ruiru harĩa hakuhĩ na Maki Collection makuagira hau Maki nĩ nduka ya nguo ĩkoragwo rĩrĩ o hau reri igũrũ nduka icio ikuagira hau reri igũrũ ũgĩũka kumĩra Thika Road rĩ cicire ngũgeithie mũno na nĩkũ tikumenya ndagĩtarĩ nĩ aroka ona ndĩmũgeithie mũno na manjĩra cia mani wa wetagwo Bailo ũguo rĩu makĩgeithĩke othe hau matongoretio nĩ Bailo bana na andũ acio othe a Maki Collection pia wasalimike sana hapo kweli na andũ a Rainbow hau guothe hothe kandege ciothe ikuagira hau cia nduthi acio othe nĩ andũ a Inoro kuma hau kũingĩra ona harĩa Rainbow Resort na nginya acio ene Rainbow othe manjĩire ndĩmũgeithie mũno tũmageithia mũno rĩu ndagĩtarĩ reke tũcoke harĩa tũgũtigithĩirie na tũgũtigithĩirie atĩrĩrĩ ũgũtũrĩkagĩria cia kĩndũ gĩgwĩtwo menopause ya arume ya atumia hau hothe ndaigua ta twathiĩ twainĩkĩrĩria rĩu nĩ twenda tũhe ũhoro wa atĩrĩrĩ kwĩna mũrimũ wĩcũranagio ũhoro waguo o mweri wa gatatũ o mwaka March mũrimũ wĩtagwo endometriosis na nĩ ũgwetagwo mũno kagiritanio na atumia na nĩ kwĩragwo atĩ o harĩ atumia 10 thĩinĩ wa thĩ ũmwe nĩ arĩ thĩna ũyũ wĩtagwo endometriosis
endometriosis nĩ ndũĩ? Very good, very good. Nyambe njuge rwĩmbo rũu wahũra rĩ, Dolly Parton ndagĩtũtigire ira. Dolly Parton nĩ arahurũkire. Nĩahurũkire so mĩaka 80. Na mĩaka 80. Na oĩkaine nĩkĩo njĩraga andũ a gũkũ, we need to groom people. Ũngĩrora country music yarĩ othe rĩ, mainĩte nĩ agrumĩte andũ aingĩ mũno. That is true. And actually for the nĩ gũtirĩ mũini ũĩkaine donate mbeca kũrĩ universities iria ira research cancer. Dolly Parton. Even 3 months ago he mbeca nyingĩ mũno mararutĩte mena concert ciothe araugire heo Vanderbilt Cancer Center. So nĩ wega mũno thĩ nĩ ĩramũririkana Dolly Parton. Ona ira ũndũ gũtarĩ gwekĩkana King Charles gũkũ England nĩ marathakire rwĩmbo rwake from 5 p.m. something. Marathakire band ĩyo nĩ ĩramũririkanire. New York yothe ĩracainaga nyĩmbo ciake. Very good. So endometriosis ire nĩ mũrimũ na nĩ wekaga nĩ kũrehe tondũ nĩ njokete kũigua here and there. Na nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ very common harĩ atumia. Actually ũguo wauga nĩma for every 10 atumia ũmwe nĩ akoragwo na endometriosis. Na endometriosis ire nĩ mũrimũ kai o exclusively kũrĩ atumia. Na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ atumia aingĩ rĩ matiũĩ nĩ makoragwo na endometriosis. Na ũngĩrora kũndũ ta America rĩ mũndũ average agĩkadiagonize endometriosis akoragwo acabĩte mĩaka 11. UK nĩo mageragia tondũ mũtumia agĩkadiagonize na endometriosis akoragwo acabĩte mĩaka 8. Na endometriosis rĩ nĩ tũmĩmicaga mũno tondũ mũndũ nĩguo hote kũdiagonize endometriosis rĩ no nginya akorwo agĩkũhe history nyingĩ. So what happens nĩ atĩ endometriosis rĩ yumaga kuma rĩtwa rĩu rĩrauga endometrium ĩkĩrĩtwa rĩrĩ rĩa mbere rĩ ũngĩrora nyũngũ ya mwana rĩ nĩ ĩkoragwo na lining ithatũ. Na ĩno haha igũrũ ĩrĩa bleedaga rĩ nĩyo twĩtaga the endometrial area or layer. Nĩyo rĩ ĩno osses ĩno rĩ ĩgakorwo nĩyo yumaga nja ya nyũngũ ya mwana. So what we mean nĩ atĩ for some reason na theory nĩ nyingĩ mũno ĩno rĩ ĩno ya gatagatĩ cells iria irespondaga kũrĩ cyclic cycle ya mũtumia rĩ kahinda ka mweri rĩ ikauma igathiĩ part ingĩ cia mwĩrĩ na gũtirĩ handũ itangĩthiĩ. Theory ĩrĩa mũno ĩcirĩgio cithiaga nĩkĩ nĩ nyamũ ĩngĩ twĩtaga retrograde menstruation. Na retrograde menstruation nĩ rĩrĩ mũtumia ona kahinda gake ka mweri kagĩrĩirwo nĩ gathiĩ njĩra ya ũciari. For some reason igakoro iragera through fallopian tube igathiĩ igaitĩka nda. Na ciaitĩka nda igũthiĩ either peritoneal area ĩyo ĩndeo kũu guothe kana ithiĩ harĩa twĩtaga pouch of Douglas harĩa thĩ harĩa pelvic ĩthirĩire. Na even through lymphatic system ya mwĩrĩ witũ kana thakame rĩ no spread anywhere kuma hakiri ciũke maniũrũ ciũke gĩthũri mahũri-inĩ no ciũke ngoro-inĩ na nda. So what happens cells icio hau ciathiĩ rĩ o mweri nĩ irespondaga kũrĩ hormones tarĩ period arona o harĩa hothe cingĩkorwo okorwo nĩ maniũrũ mũndũ ũyũ akanjia gũkorwo akĩbleed hĩndĩ ya mweri. Akorwo nĩ gĩthũri mũndũ akagĩa gĩthũri gũtuo nĩ gĩthũri ona ngoro-inĩ rĩrĩa period icio ireka atĩa. Rĩu mũno ĩno rĩ yoka ndarĩ cells ici rĩ cibleedaga nja ya nyũngũ ya mwana na nja rĩu wa nyũngũ na nĩkĩo ũiguaga na nĩkĩo wonaga even rĩrĩa ũrathiĩ kũmĩrora rĩ ũrũkaga for chocolate cyst. Na chocolate nĩ kuga thakame ĩyo yaingĩra rĩ ĩthiaga ĩka clot ĩkahianaga chocolate na ĩ thĩinĩ harĩa yathiĩ na magĩaga ruo nĩ ũndũ wa gũkorwo thakame ĩyo ĩraingĩra pockets kũrĩa ĩtagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩga cause pressure. Na mũndũ ũtumia wĩna endometriosis rĩ anjagia kũgĩa thĩna rĩrĩa anjirie period ciake. No the average age na nĩ tugaga atĩ mũtumia wothe anjagia period ya mĩaka 16 na 9 na rĩa gĩkĩ o through kuma 9 no anjie period. On average the optimal diagnosis age kwa 28 years rĩrĩa twanjagia kũmenya nĩ endometriosis. Na story yao maguaga kuma rĩrĩa manjirie kũgĩa period. Dalili cia mũndũ wĩ endometriosis rĩ kaingĩ nĩ makoragwo na ruo painful, very very painful. Ona ũngĩmũgwetera ũhoro wa period nĩ thithimũkaga gwaririkana ruo rũrĩa akoragwo naguo debilitating such that nĩ mabutagwo wĩra to ndarathiĩ.
na no ni very painful na no ikorwo mutumia uyu period ruo ni period hindi ciothe na ruo ruru kaingĩ ruka pelvic pain chronic pelvic pain na rĩngĩ ũigua na arĩkia period arĩ ona ruo rũu. Number 2, atumia no magĩe ruo makĩonana kĩmwĩrĩ tondũ thakame ĩyo ĩitĩkĩte na cells ciĩ hau rĩ nĩ iraturana nĩ iraturia pelvic ĩyo. O no magĩe na ruo magĩthuguma kana magĩe na ruo magĩthi kĩoro kĩnene na so no maturwo nĩ gĩthũri actually na nĩyo twĩtaga thoracic endometriosis. Mũndũ ũyũ akoragwo ndatura thondeka gĩthũri na ũtiramenyeka nĩkĩ. Atumia nĩ marĩ thĩna wa kũgĩa ciana. Infertility also becomes a factor. So na atumia aya rĩ nĩ makoragwo na depression, no makorwo rĩngĩ na thĩna wa meciria tondũ wa ruo rũrũ matũire naruo. Na so gũtirĩ test ĩmwe atĩ ya thakame tũngĩceka tuge atĩ endometriosis nĩ twamenya to hena thakame. Tene nĩ twekaga thakame yetagwo CA125. Neno nĩ ĩrĩa rĩu tũhũthagĩra tũmekaga tumor marker tumor ya ovarian cancer. No nĩ yatuĩkire irrelevant ona ndĩhũthagĩrwo mũno. So wona guoka test iria twĩkaga rĩ mutumia no eko MRI na no eko ultrasound ya twita transvaginal ultrasound turore kana tũkuona tu pocket tu twa chocolate twa thakame kuria yikite iyukire. Rimwe itikoragwo cie very helpful test icio na so ni ukuigua gugituika kindu gitagwo diagnostic laparoscopy. Uguo ni kuga atiriri dagitari wa tumia the gynecologist athie through nyamu twitaga laparoscopy aingire na kamera nda ya mutumia preferably hindi ĩrĩa mutumia ena period ciake arore tũmĩhuko tũu na arore cells iria ira bleed na nĩguo amenya nĩyo rĩ ateme nyama ĩyo eke biopsy ĩthiĩ twarwo yonekane nĩ endometriosis. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, yes, in the event atĩ thakame ĩraitĩka igathiĩ kagwa kũrĩa thĩinĩ wa cavity ya nda igacoka igethinĩkĩra tũmĩhuko tũu oroiga twĩ kũrĩa twĩ pochi ciao Port of Douglas harĩa thĩ POD thakame hĩndĩ yatũngana hau rĩ icokaga kumĩra kũ? Ndĩkuma no nĩ ĩrĩ absorbwo no ĩkĩabsorbwo nĩ mwĩrĩ rĩ it takes no yona ta ũngĩngũtha ngundi haha haimbe nĩ hekura thakame hematoma ĩyo ya form kana thakame ĩyo ya form rĩ hematoma rĩu nĩ thũngũri thũngũri ĩyo ya form rĩ Yetagwo hematoma. Karitwo akega atĩa thũngũri nginya ũkerirĩria kũmĩgĩa rĩtwa gĩa thũngũri gũkũ thithi ũkĩrwa mũrĩ ihĩ ĩkaneneha ũguo ĩhana ũrĩa ngundi yuma tũkanyakanya ũkĩrwa mbio mĩthugu ĩyo gwethire kana ũringĩtwo nĩ ndirica gĩkĩ kĩmwe kĩhingũra ndirica nawe ũgĩteng'era kugia hematoma mara moja. So hematoma ĩyo nĩ thakame purire hau rĩ mwĩrĩ nĩ ũgũcoka absorb. Na so wa absorb rĩ rĩu nyingĩ period yũke i-bleed cells icio rĩngĩ na mũndũ ũyũ rĩ wona ekwo laparoscopy no diagnostic na ekwo biopsy rĩ nĩyo rĩu ĩgũtwĩra nĩkĩ. Unfortunately gũtirĩ cure ya endometriosis. The cure nĩ menopause. Kana angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩna endometriosis nĩ mkinyĩte mĩaka ya kwaga kũgĩa mwana rĩ no ekwo hysterectomy na oophorectomy. Ũguo nĩ kuga arutwo nyũngũ ya mwana na ovary icio ciothe. Rĩu tondũ ndarĩ na hormone ararespond nĩ twamũforce atuĩke menopause na atuĩka menopause rĩ ndarĩ na ruo rwa kahinda ka mweri tondũ nako gatiragĩũka anyway. Very true. Nĩ kũrĩ ingĩ ũngĩhũthĩra family planning especially family planning irere I control period ici but the mainstay andũ aingĩ kĩrĩa ũkaigua nĩ kũheo ndawa cia ruo the non-steroid eta brufen na diclofenac indo icio rĩrĩa ena ruo ĩngĩrema no ekwo hormonal therapy ya health family planning no ti ya kwaga kũgĩa mwana tũramũhe nĩguo hormones ici kũ modulate hormone ciake ona thecwo cindano iria iuaga depo na kĩ na no aheo ingĩ analogs cia gũteithĩrĩria nyamũ twĩtaga gonadotrophic releasing hormone ĩkoragwo the hormone ĩrĩa releasaga period ciũke ĩhiane karĩ o mũrathaka nayo. Now nĩ kũkĩrĩ ndagĩtarĩ mangĩkĩingĩra kũu thĩinĩ wa nda ĩyo marute kũu marona tissue icio ira bleed kũrĩa kwĩna endometrial cells ja kana ma blaze gũcina
cioke ithengetio although icio kaingĩ nĩ irehaga thĩna nĩ ũndũ wa scar tissue but the ideally nĩ atĩ mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ gynecologist risk factors rĩ mũndũ wanyu angĩkorwo kũrĩ mũndũ wanyu first line cousin kana sister kana mamu wanyu nĩ arĩa gĩa endometriosis wĩ mũtumia rĩ ona wĩ at risk ya kũmĩgĩa koguo nĩ rarũmĩrĩra mũhari wa mbarĩ very true na andũ aingĩ a endometriosis rĩ nĩ makoragwo na mĩrimũ autoimmune iria tuga lupus na nĩ ikoragwo ho na mĩrimũ ĩrĩa mwĩrĩ wĩhũraga mwĩrĩ ũrahũra rĩu cells icio tondũ wonire cells ici ti haha ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũrimũ ũyũ rĩ nĩ twaria ũhoro wa infertility na andũ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ but nĩ mũrimũ ũrekĩrwo research nene mũno right now gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ rĩu tarũ ũngĩaria ũhoro wa cukari wa pressure although research nĩ irathiĩ we have a good information ũyũ mũrimũ ndũrĩreka atĩa na nĩ mũrimũ kwendekana ũrũmagĩrĩrwo tu nĩ gynecologist ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũgima wa mwĩrĩ wa mũtumia ti mũndũ arũmagĩrĩrwo na kũu tondũ ekũtuĩka mishandled andũ aya kĩrĩa twĩkaga nĩguo ũhote kũdiagnose rĩ no nginya ũririkane ũgĩtuĩke very patient na ũthikĩrĩrie tondũ ũrakora mũndũ akuona kana tarĩ kũhũmũka niĩ ndĩ mĩaka 40 na aranja ũkwĩra njirie thĩna mĩaka 13 ũrĩa period yekĩte no nĩ ka history kwanjia gũkũhe but it is very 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 detail informed oriented na nĩ mũrimũ wĩkuo no giĩte andũ ona it leads a lot of mental health but ideally ti kuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩna period ciena ruo aitĩke nguga nĩ endometriosis ndagĩrĩirwo exactly tondũ harĩ indo ingĩ ingĩrehe na kaingĩ period ĩno ruo rũrũ rwa endometriosis rwa nda ya thĩ rĩ abdominal pain kana pelvic pain rĩ nĩ mĩena yerĩ ti ũmwe so mũndũ wothe ũragĩa ruo na periods rĩ no agĩe rĩngĩ tondũ ena polycystic ovarian syndrome ĩrĩa twaririe mũno no agĩe tondũ ena infection either nĩ sexually transmitted kana infection ĩndeo no agĩe angĩkorwo rĩngĩ na thĩna wa ectopic pregnancy rĩngĩ akorwo ena nda no deno rĩ areciria nĩ period no nĩ kũ bleed nĩ thakame araura na thĩinĩ na ura na thĩinĩ rĩ mũndũ akũgĩa ruo ta mũndũ ena endometriosis so na hĩndĩ ĩyo nĩ ndegũkũragĩra mũkiha-inĩ nĩ ndetuthũkire rĩngĩ nĩ ectopic nĩ gũtuthũka ĩratuthũka to ĩkũrĩire fallopian tube-inĩ mũkiha-inĩ ũcio so mũndũ wĩna period icio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ hormonal imbalances nĩ itũmaga onwo nĩ ndagĩtarĩ amenyeke nĩkĩ thank you ndagĩtarĩ arũgama oro ũguo rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Royal Mabati Factory ni kweli kabisa nĩ tondũ Royal Mabati Factory nĩ maragĩkũririkania magakwĩra atĩ mega sale nĩ irathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ mega sale nĩ kuga atĩ nĩ wendia wa mabati na thogora mũbacĩrĩre na njĩra nene gũkĩra ũrĩa wothe wanabacĩrĩrwo mega sale ya kũrĩa gwĩtagwo Royal Mabati Factory nĩ irathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ ĩgĩtuĩkania gatagatĩ ka indo nyingĩ mũno cia mĩako kurutia mabati guthie nginya micumari gutuikanĩria kĩndũ gĩgũtwo valleys ona ningĩ ridges na toguo wika nginyagia thĩinĩ wa kĩndũ gĩgũtwo stands ona channels iria cihũthĩkaga mũno hĩndĩ twathĩgĩrĩria gwĩkĩra ma ceiling nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria cihutĩtio nĩ the mega sale ya kũrĩa kwa Royal Mabati Factory mabati ta corrugated profile box profile brick tile roman tile euro tile na toguo wika roofing canopies icio nĩ ngavo iria ikoragwo icomokete ũguo thĩinĩ wa manyũmba marĩa makagwo me flat roofs na toguo wika kĩndũ gĩgwĩtwo deca tile tũkĩenda gũkũhutĩria atĩ icio ciĩtagwo stone coated deca tiles deca tile kwa ihinda ta rĩrĩ nĩ atĩ cina offer ya mĩaka 50 ti offer aca nĩ warranty ya mĩaka 50 na toguo wika indo ingĩ nyingĩ cigĩgũkinyĩra na mathogora mabacĩrĩirwo mũno na ningĩ indo cigũtũra ihinda iraya mũno nĩ tondũ cirĩ kĩndũ cikoragwo cirĩ galvanized na ingĩ igakorwo cirĩ cia aluzinc kana cirĩ na coating ya aluzinc nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ cia gũtungatĩra ihinda iraya mũno mabati ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo deca tiles ciragũkĩra na mabati matiganĩte na marangi matiganĩte mabati magĩũka na brick red jungle green chocolate brown charcoal grey dark blue na cio deca tiles cigĩũka na marangi matiganĩte ta black combo brick red combo brown combo chocolate combo green
black, blue, white ona ningĩ charcoal grey. Mabati marĩa mena offer nĩ mangeji ya 26, mangeji ya 28 na mangeji ya 30. Marĩkĩtio na ĩrĩa ĩtagwo matte finish, ũguo nĩ ũrĩa ĩtigaraga ĩna tũhangarata, na ningĩ glossy finish, ũguo nĩ ĩrĩa citigaraga cirĩ na mũhenio. Toguo wika delivery ĩkagwo thĩinĩ wa mathaa 72 na to ũguo lipa pole pole ĩrĩho nĩ ũndũ wa kũrĩha na ihinda rĩa ta mĩeri 6. Kĩrĩa ũbataire gwĩka na gũcera thĩinĩ wa kĩganda mabati maku matinangio thĩinĩ wa mathaa 2 kũringana na ũrĩa we ũkwenda mabati macio makorwo mahana. Kĩganda gĩkũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Sabaki Mombasa Road o hau kũng'ethanĩra na Signature Mall. Toguo wika nĩ kũrĩ na rũhonge rũkoragwo Eldoret City Plaza gorofa ya mbere, kũrĩ rũhonge rwĩ Nakuru Paramount Building Langalanga, kwĩ rũhonge rwĩ kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki o harĩa kũhakana na Lavis Park, na toguo kũng'ethanĩra na kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis kĩa hau Nanyuki. Kũrĩa Ruiru gũkoragwo na rũhonge rwĩ harĩa hetagwo Ruiru Business Center gorofa ya igũrũ. Ũhoro ũrĩa mũhũthũ makĩria nĩ atĩ kwĩna namba cia thimũ tũnengeretwo, tũkerwo tũkũnengere nigetha ũhũre thimũ ũhoe ũhoro makĩria, ũrĩhe kahora kahora ũngĩigua nĩguo wega, wĩtie oda yaku gatagatĩ ka maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũbataire. 0722 638383 0722 638383 0722 638383 Royal Mabati Factory. Anakuwa kule kwa wigo hĩndĩ ĩrĩa mathaa makinya atĩ nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ na nĩ watuĩka atĩ wĩna handũ kwendete kũhanyũka, andũ ĩna gĩtũmio na kĩmwe gĩa gũtuĩka atĩ nĩ ũkũgeria gũtembea umĩte handũ hamwe nginya handũ hangĩ, na bũrũri ũrĩa ũrigicanire mũndũ ndaramenya ũrĩa mbere gũikaire. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ngari ya Wigo no ũkamenya atĩ wewe mũgitĩre mũno na harĩa ũtanyĩte kũhanyũka nĩ ũkũhathiĩ kwĩ nduma kwĩ mũthenya ona kana mathaa marĩa mangĩ mothe ũngĩkorwo ũkiumagara. Hĩndĩ ĩno ũkumagara na taxi cia Wigo. Download application ya Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store, wambĩrĩrie gũkuo na ikĩro ciĩkũranĩire na ningĩ ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Kwĩra atĩ when it matters, we go. Let's go. Bwana. Ndegwa no ũraririkana kũhinga. Nĩho ũroneire rĩrĩ, nĩho ũroneire wĩra. Tigua maraheire kawĩra kega mũno ka we go. Let's go. Agaithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Monde wa Kayole. Ndageithĩka mũno Monde. Arauga ikereka rĩa mũrigitani ndarĩenda rĩkorwo rĩkĩmũhĩtũka nĩ tondũ mũrigitani nake nĩ atũthomithagia atekwĩgũmĩra. It is true. Ndũĩ nake nĩ atũthomithagia wega mũno. Mũno nginya rĩu nĩ nyonete ona niĩ rĩ. Tondũ tũngĩthondekera ta rĩu kĩrĩa rĩ dichotomous ĩno ĩtwo atĩa? Ĩrĩkũ? Ĩno ya kũringwo ngundi thithi. Dichotomous ki. Hematoma. One hematoma. Rĩu ndĩkariganĩra rĩngĩ. Tondũ ndĩkĩririkana toma ũyũ ũtetĩkagia. Hematoma. Ndagwĩcia ngĩte hematoma. Tondũ waringwo ngundi wamba kũria haiya ũkangũtha. Ona hematoma. Na wageithio kuma kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. No. Ugasalimiwa sana na Bwana Gichuki Mugambi. Ndamugeithia rũgata. Thikĩrĩria wa tabarĩra we. One hu. Oma. Ni kiongozi wa kwetu. Nĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ. Nĩ tũgũbanga gĩathĩ hĩndĩ ĩmwe. Athiĩ akamenyane na mũrigitani. Mamenyane na mũrigitani. Aigue ikĩro cia ũrigitani. Nake nĩ akĩũhĩgĩire mathabu mũno. Tigua. Nĩkĩo ararũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Nyĩrĩ. Na ithuĩ andũ othe aya tũtirĩ na pingamizi. Havana. Ithuĩ tũngĩtio tũneane Gichuki Mugambi rĩ. Tũi tũtingĩconoka. Nĩ mũneanĩte candidate. Tũneanĩte candidate mwega. Na nĩ gĩtĩ kĩu gĩtirĩ gĩoka thaya. Kĩa gavana wa Rware. Kĩa gavana. Aya. Itigĩ okothaya. However, nĩ maita merĩ gĩthiĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Macira. Gĩtĩra Macira. Aca. Nĩ merĩ kweri gĩthiĩte Macira. Nĩ rĩmwe. Ngana rĩmwe na nuthu. Rĩu ithuĩ rĩ no mũno na tikĩo tũra Kahiga nĩkũ? Kwa mũciĩ. Ngana kũu Nyĩrĩ. Wega. No mũno tũtirakĩmũnenge Garitetu. Mũno Gichuki Mugambi tũtiramũneana atĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ wa gwitũ. Aca nĩ gũtuĩka nĩ qualified. No he is. Mathomo. Tũrĩ ario ũhoro wa gavana kũrũgamaga na kĩama.
Gavana ona kwendwo arugamaga ga independent gavana agetware mundu kiumbe tondu riu ungieterera ati ukaigua ati riu ta mundu gicuki mugambia kihuyuka ri ni uguikara muno no uture ndu nicio siasa iria ciari riri nicio siasa iria mabundithagio ni mundu ugwitwo Kibaki tona Kibaki ndu ndangiagithiria gwate tindi akihuyuka Kibaki ona giti giake kia president ri kuingitiga ni andu aria mamurigiceirie matumaga giti kiu ahiuhe gukihotana ri na wira uria arutite ri he would have lost all the time ona siasa cio muthiri Kibaki ni agwitirirwo ruwe niguo ndangikahutia so now we have our Gichuki Mugambi there agiro inatoka bura agiro imetoka bura yes asante sana bwana Gichuki Mugambi twamugeithia hwaini mwega na riu twina ndagika citigarite ndagika kenda mbere ya tuiguite mohoro ni mwega ni gutukire ni gukurire riu mwike uguo mwambe murugame uguo turugamite ceni maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto ni atongoretie bururi hari gukungwira miaka 16 kuma riria gatiba njeru yarugoririo amenya umuthi ne katiba day umuthi gwatinda re katiba day the only bad thing about it ni atiriri ndi turemetwo gwika toria gatiba yo twahitukirie yugaga we have missed even as we celebrate the katiba day tutire behave tutire conduct marara matone gatiba yo you know ikundi cia muingi gukumithia wangarari wa ihoto cia muingi riri bururi urakungwira miaka 16 ya gatiba ndu akigwa atabarira-ini otauko muthi tukumurika mutugo wa ateti wa guthama ciama mwerekera-ini wa githurano kinene amacio na mangi maingi mekuo tukumaigua Inoro hwaini mothe thaa imwe macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere Tũkĩragia tene nĩguo gaũhingie na ũhoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga maandĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o Mwathani na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best. we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Basi tunaonete gutiriha na tutanatiriha twambe tukuhutiria cia PIMC Global Consult Limited, kambuni ire tongoretie guku bururi-ini gwakinya ni thuguri ya kindu gigwitwo migunda na makiria kuria matura-ini ma Malindi. Kwina buroti ci haria Malindi kundu gwitagwo Gongoni, kilomita 1 tu kuma the main road, na toguo wika buroti ci kundu gukurite wega muno na hindi no kuigua ati gukurite uguo ni kundu ngiaka mucii waku wa gutura, kundu ngiaka kindu gigwitwo hoteli, holiday cottages, ona kana njira iria ingi yothe ungigua rio njega kuhuthira kindu gigwitwo mugunda ucio. Ni buroti cia 8 of an acre cirendio ciringi 249 249,000 mbeca iria ungiriha hau cash, ona kana hihi ucirehe kahora na installments. Wariha cash ukunengerwo title deed yaku hau ambiririe kuhuthira mugunda ta uria we ukwenda. Wariha na installments ugubatara kuriha 50,000, mbeca icio ingi utigwo kiriha kahora. PIMC Global Consult Limited makiria ma maundu maria mangi mothe ni matunengerete namba ya thimu iria matwirite ati no uhure thimu wamukirwo uthii ucerio wonio gatagate gatu maundu turia tungi ungienda. Namba ino turahura ni ya 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hari thini wa ndaika ithatu iria itigaire mbere ya thaa imwe hwaini twambe tukuhutirie cia kuria kundu gugwitwo Royal Mabati Factory. Ni tondu Royal Mabati Factory no gukuhutiria marakuhutiria magikuririkania ati mega offer, mega sale nirikitie kuingira mabati, micumari, kindu gigwitwo gefo, kindu gigwitwo stands, channels, kindu gigwitwo ridges, ona ninge ngovia cia mabati ni gatagate ka indo ingi nyingi iria ciri thini wa mega sale. Indo icio nyingi ni mabati mihiriga etiganite, o kurutia mabati maria metagwo box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, na toguo wika roofing canopies, valleys, ridges, gatagate ka indo ingi nyingi muno. Stone coated decker tile icio ciragukira ciena warranty ya miaka 50, na toguo wika ni wega tugikwire ati kuria kwa Royal Mabati Factory marakwira ati ni indo cia gikiro kia iguru muno makureheire kuria thoko, nigetha matigirire ati we ni wamukira utungata o toria we ugutanyite. Mabati maria mekuo mari na offer marokana marangi matiganite kurutia brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey na dark blue. Decker tile na iragukira ina marangi maingi kana yacitagwo combos ta black combo, brick red combo, brown combo, chocolate, green, black, blue, white, ona ningi charcoal grey. Mabati maria mena offer ni ma gauge kurutia 26, 28 na gauge 30. Mabati macio no umarihe kahora umarihe kwa ihinda ria mieri 6, ona kana ningi umarihe hau mareho gwaku mucii ihinda-ini ria mathaa 72. Cera thini wa kiganda kia Royal Mabati Factory hari handu hegwitwo Sabaki, Mombasa Road, o hau kungethanira na Signature Mall. Na toko gwika ona no cera thini wa honge iria iri kuta ruhonge rwa Ruiru hari ya Ruiru Business Center gorofa ya iguru, na toguo wika na ucere kundu gwitwo Naikuru Paramount Building Langa. Eldoret kuri na ruhonge na Nyukie kuri na ruhonge ari gatagate ga kuria ugutungana na indo njega na cia gikiro kia iguru cia Royal Mabati Factory. Thimu ni maramukira na gikeno kiingi ya 0722 63 83 83 0722 63 83 83 0722 63 83 83. Wahura thimu icio kwa mukiro kwa Royal Mabati Factory. Atirire wazera ndero ndagitari ngugeithia na muthuri awetagwo Dr. Kamau. Ndamugeithia akuria gwetagwo Lanet. Aiga ende okuhitukira hau heka hoteli eragira mundu athia kari getagwo Karego karetwo atithitie kana ndagitari niwe twatithitie nawe twari nawe twainawe ya beno dio kuria yari endo anga ni aire ya ni maundu ma kanitha ni matuma rimwe nemwo ni guthii itindo-ini icio cianyu mega yake witikio endo wa mega auga ngugeithie muno aroiga mutirigite kwaraniria tutirigite no turi hamwe no mukiri pamoja. Yes, riu ufuana mathaa maitu ni mainikiriire ni mainikiriire na ni uhoro kunene hatondu riri
o hindi twagiuka we nawe o riu twakinya na murigitani o hindi akigeithania o riu ageithania ma atiri ndagitari riu tugwika atiriri yes utunengere namba ya thimu twina ciuria nyingi muno tutacoketie niguo ndĩreciria kiumia kiu kingi no twambĩrĩrie na ciuria kuma twambĩrĩria it is true so kĩrĩu nĩ njũru nĩ nyingĩ wega githĩ twatũrarĩrie aramithi ũguo niguo no mbere na wambe tuhe namba cia thimu yes. nĩ ũndũ wa kĩũria kĩrĩa gĩtangĩeterera niguo njokie ngatho rĩngĩ nĩ kũnjĩta na mũthikĩria nĩ ũndũ wa gũgĩtũthikĩrĩria thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center gatagatĩ ka Rwaka na Ndenderu mũndũ ũngĩtwenda namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na tuko Facebook St Peter and Anne Medical Center on TikTok at St Peter and Anne Medical Center Rwaka asante sana thank you ucio nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga oimĩte kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center no twakorwo nake ikereka-inĩ rĩa ũmũthĩ rĩa Health Thursday kana tiguo bwana hau nĩ ũhoro wa mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa mwago nĩ Friday oh yes Friday twĩthiĩre ndirona ũndũ ũngĩ no tũcokeirie mũthikĩrĩria ngatho asante sana Ngai atũkinyanĩria tũcemania ha mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karũibo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra have a good evening na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ rĩu ũgĩe na mahinda mega mohoro na njĩra ndaya nĩmo mekũrũmĩrĩra thutha makĩria nĩmo kũmenyithio bye bye Keda na inyanya gaturumo keda Inoro FM Inoro hwaine President Ruto ni atongoririe bũrũri ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 16 kuma hĩndĩ ĩrĩa gatiba njerũ yarugũririo ikundi cia mũingĩ nĩ ikomithĩtie wagarari wa ihoto cia mũndũ rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 16 ya gatiba njerũ na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka mũtugo wa ateti wa gũthamathamaga ciama mwerekera-inĩ wa ithurano nene. We must neither criminalize protest because of the actions of a few, nor legitimize criminal conduct merely because it occurs in the course of a protest. Katiba ya 2010 ni mojawapo ya mafanikio yetu kama nchi. Kwa hii miaka 16 tumeona ugatuzi. We still have women getting killed. We still have community being criminalized. What are we celebrating about? Ndoko usultabiro usul kono amenye ruo rwa dena ruo. Ndageka mwana wa mundu kiugo. Ndame mwana kwa usul wa boko wako. Ingepatele kedu tuwete. Wekeni lina huzuni moyoni. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ ateteire wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ningĩ akinyĩrĩirie atĩ no nginya wĩyathi wa gũthurana kũgerera ũikia wa kura ũthingatithio kũringana na gatiba. Akiaria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 16 kuma hĩndĩ ĩrĩa gatiba njerũ yarugũririo, President augĩte wĩyathi wa ithurano heaga thirikari ĩrĩa yathurwo hinya wa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire, ĩndĩ no nginya wĩyathi ũcio twarane na gatiba ya bũrũri, wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania hamwe na ũgitĩri wa ihoto cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ ũratũhinyĩria icio. Akĩarĩria bũrũri hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 16 kuma gatiba ya mwaka wa 2010 yahĩtũkio, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie ya Kenya kũmũrĩka na kũria ciũria atongoria a thirikari oro hamwe na arĩa marũgamĩrĩire honge itiganĩte. Ningĩ mũtongoria wa bũrũri acokete akoria mũingĩ kĩũria nĩ wĩyathi na ũhoti ũrĩkũ thirikari ĩrĩa ĩcagũrĩtwo nĩ mũingĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya gũkinyanĩria maũndũ marĩa yerĩire mũingĩ ona thengia gũkorwo magĩtwarwo kũreganwo namo igoti-inĩ. Nĩ rĩtwa acokete agĩetetera akiuga ndabatiĩ kuonekana ta arahũra rũhonge rwa igoti kuonana na ruo no rũmwe rũhonge rwa bata thirikari-inĩ na rwĩ rungu rwa gatiba ya bũrũri. How much constitutional space must an elected government have to implement the program upon which it was elected? When that program is challenged, how should courts distinguish between reviewing constitutionality and making policy choices constitutionally entrusted to elected institutions? Judicial independence
is non-negotiable. Courts must remain free to interpret the Constitution, protect rights, and invalidate unlawful action. Equally, executive, legislative, and judicial authority all derive legitimacy from the people. Ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩacokete agacokerera mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 ya mbeũ njĩthĩ akĩoya na bata thirikari kũmũrĩka ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ihoto cia mũingĩ na oro hamwe na kũrehe ũhoreru na thayũ bũrũri-inĩ. Mwena wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩorĩtie Kenya gwĩcũrania maũndũ marĩa makinyĩirio mĩaka 16 kuma gatiba njerũ yahĩtũkio, maũndũ marĩa makinyanĩirio na hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire thabarĩ ĩno. And I think on a day like this one we will be listening to one another to find out what journey we have covered and where the gaps are so that we can perfect our nation's software as we also strengthen its hardware. Nona kwĩrwo ũguo ikundi tiganĩte nĩciugĩte ona thengia wa gatiba njerũ gũkorwo ĩkĩrutithio wĩra, ikinya rĩa ũiganania wa ũtongoria wa atumia na athuri rĩtikoretwo rĩkinyanĩirio, maũndũ megiĩ ũgai wa kĩgĩna oro hamwe na thirikari cia matũũra. The allocation, for example, that goes to our constituencies, that the allocation that is there even nationally ought to be very clear that we are talking about even public participation. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Miaka 16 kuma hĩndĩ ĩrĩa gatiba njerũ yarugũririo mwaka-inĩ wa 2010, ndereti hĩ nĩyumĩrĩtie ĩgiĩ gĩkĩro kĩrĩa ihoto cia ũmũndũ cikoretwo ikĩgitĩrwo nakĩo rungu rwa gatiba ĩyo. Na gĩcunjĩ gĩa kana gĩa gatiba ĩyo kĩagathĩkire ũgitĩri wa ihoto cia mũingĩ hamwe na ta mũthingi wa bata harĩ wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũhana ũguo ta ũrĩa mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, no gũkoretwo na ũkĩrũku mũnene wa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We must neither criminalize protest because of the actions of a few, nor legitimize criminal conduct merely because it occurs in the course of a protest. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtarĩria mũhaka wa ihoto iria ciĩtĩkĩrĩtio gĩ gatiba gũtetia mũthanĩre wa bũrũri kũgerera mĩrũrũngano, akiuga mĩaka 16 ya gatiba njerũ ya bũrũri nĩ hingũrĩte ũthiũ mwerũ wa gũthingata ihoto cia kĩdemokrasia cia mũkenya oro hamwe na ihoto cia mũthingi cia ũmũndũ rĩrĩ mĩaka ĩna ya wathani wake ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda. During the protests of 2024 and those that followed, peaceful protest, criticism and dissent are essential to democracy. Kũringana na wakiri Steve Bogwa, gatiba njerũ ya bũrũri yathĩte thirikari na honge ciothe cia ũgitĩri gũtĩa, kũrangĩra na gũtetera kĩhoto kĩa mũkenya wa ikĩro ciothe, ũndũ ũrĩa ugĩte thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho nĩremetwo kũhingia. Kwĩna maũndũ mamwe makĩachievĩtwo tũgakĩona maũndũ ta ma devolution 16 years later, ihoto cia ũmũndũ, maũndũ marĩa tuonaga andũ makĩnyarirwo namo, andũ makoragwo nĩ thirikari, ciana cikanyitwo mĩgwate cikadisappear, andũ magĩthiĩ gũtetera ihoto, mĩrũrũngano ĩgavurugwo nĩ thigari, ũkona andũ magĩthũkangĩra indo ciao na andũ makahũrwo na njĩra ĩmwe nene mũno. Maũndũ mau mothe nginya ũmũthĩ ũyũ no tũramona. Riboti nĩ cia ikuhĩ cia rũhonge rwa gĩbũrũri rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ yonanĩtie kuongerera kwa wagarari wa ihoto cia kĩmũthingi cia Kenya, arĩ hamwe na kĩhoto gĩa kwamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũndũire na kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. Gũkũ arĩa marakuruhania na wagarari wa ihoto ici makĩaga kuerwo makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho. Thengia wa constitution tũgũkorwo nĩ mention nĩ iraheana ihoto icio, tukona bado mĩaka ya 16 ĩhĩtũkĩte ihoto ici citikoretwo ikinyanĩire na njĩra ĩrĩa constitution yarathĩ. Bado no tũrona ihoto nyingĩ ikiagararwo, ta rĩu rĩrĩa kũgĩte na campaign ũgakora matiraheo kĩhoto kiao gĩa gũkorwo nĩ mareyumĩria na kwĩyeretha. Na arĩ mĩaka 16 ya gatiba njerũ, kĩũria kĩnene nĩ kana ũtongoria wa bũrũri nĩ ũgũkinyanĩria kĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũkenya nĩ aheo gĩtĩo, kĩhotoro hamwe na gũthingata ũrũmwe na wĩiguithanio gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ mũciĩ wa ũtugino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ gatiba, bũrũri wa Kenya nĩ ũkũngũĩire mĩaka 16 kuma hĩndĩ ĩrĩa gatiba njerũ ya bũrũri yarugũririo, kũrĩa ikundi cia mũingĩ ikumithĩtie ciĩko cia wagarari wa gatiba ĩyo, na hamwe na ciĩko icio nĩ maabitha borithi kũnyamaragia mũingĩ na njĩra ya kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, ũhahami wa wĩyathi wa andũ kwĩyaria, hamwe na ũhũthĩri mũru wa rũhonge rwa ũcirithania
nĩ andũ arĩa marĩ wathani-inĩ, na torĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirie maabitha thirikari arĩa makĩrũka gatiba magatigithagio wĩra. Mũthenya ũkwagĩrĩirwo kũhũthĩka gũkũngũĩra mĩaka 16 kuma kwanjia kũrutithio wĩra gwa gatiba ya mwaka wa 2010 kũgarũrũkĩte harĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ na kũmahe kanya ga kũrũrũngana magitarĩria gũkĩrũkwo gwa gatiba ĩno nĩ thirikari o ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmĩriĩra. Gatagatĩ ka ateteri aya nĩ Boniface Mwangi ũrĩa ũrauga thirikari ĩkoretwo ĩkĩagarara gatiba ĩno hamwe na mangĩ kũnyitana mĩgwate na ũhũthĩri wa nyanake kwagagia andũ haha ona akĩendekithia President Ruto gũtiga wĩra. As we go back to our homes and to our communities, there's a cry in this country for justice. Justice for the victims of the Gen Z protest. Justice for the people in Homa Bay. Hadi leo hii tujue watu wangapi walikufa Homa Bay. Serikali imeficha mambo yote. Wale ambao walihusika, wale ambao walihaya goons kule Homa Bay hawajafunguliwa mashtaka. Kwa hivyo kama serikali yetu itakuwa ni serikali ya goons, tunaomba kwamba wajiuzulu ndio Kenya wawe safe. Ruben Kigame ũrĩa wahũranagĩra president gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku akĩarorota kwaga kũhingio kwa watho gatiba-inĩ wa arĩa me mawathe hamwe na andũ ethĩ, ũndũ ũrĩa arauga onaguo no wagarari wa gatiba ĩno. In a country that says people like me should be on the streets begging. In a country that says I can't run for office. In a country that says some people cannot vote. I'm here to represent them that the dawn is here and our constitution and this flag entitles us to inclusion. Na Kericho Mwikali akiorota ngero iria itongagia atumia. If you're celebrating 16 years and we still have women getting killed, we still have community being criminalized, we still have people not having even the dignity, houses being, people being evicted, what are we celebrating about? Borithi gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ onaguo na ũhoro ũngĩ ũmũrĩkĩtwo ũyũ arĩ Julius Kamau. There's a certain narrative that is spread that we have the best constitution in the world. But what I want to say is that we made the best constitution, but the problem is we added it to the betrayers of our people's freedom to implement it. Na kĩo ũrĩa warĩ jaji mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Willy Mutunga akĩrutĩra mũkana arĩa me mahinya thirikari-inĩ kwaga kũnyitanĩra na honge cia kĩmabũrũri kwagagia thayũ wa bũrũri. Don't underestimate them. They have the money, they have the machinery of violence, and they know how to divide people in this country. They have a history of 63 years. Kwa hiyo mjihadhari. That's my message today. If you want a Kenya that is free, please don't underestimate these people. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩrĩ ateti matiganĩte mathiĩte na mbere na gũthama kuma ciama-inĩ imwe cia kĩũteti na kũingĩra ingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte ihinda nĩ ikinyu ona kaunti ya Kirinyaga ĩgĩe na kĩama kĩayo gĩa kĩũteti. Akiaria mwena wa Gĩcũgũ, Gacoki ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa ũgavana nĩ ũrĩtie atongoria kuma na nja wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga metheme gũtindĩkĩrĩria mũingĩ gũgathura atongoria arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe. Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ ugĩte gũtirĩ mũtongoria wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonia mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga mũndũ ũrĩa magakorwo magĩthura thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria gĩkundi gĩa atumia CWA thĩinĩ wa Paris ya PI gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, Gacoki nĩ akorirwo akiuga ivinda nĩ ikinyu kaunti ya Kirinyaga ĩkorwo ĩrĩ na kĩama kĩayo o ta kaunti ici ingĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ tũkũbandĩrwo atongoria nĩ andũ anja na niyo na ndiruga atĩrĩrĩ rĩu kabitha nĩ kagĩrĩire niĩ mena kĩama kĩao Laikipia mena kĩama kĩao Murang'a nĩ maragĩire na kĩama kĩao ona ithuĩ tũtũgĩe na gitũ Kirinyaga no nginya tũcugĩrĩre ciene nĩ tũgwĩtĩkĩra ũkuĩrwo akĩnyia andũ mataikara Kirinyaga. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ũkoretwo ũrĩ na ndereti nema kuma rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akorirwo agĩũka kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa Kiumia gũkũ mũingĩ ũkĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ gũkorwo makĩreterwo atongoria o vamwe na ũteti wa ciama. Deputy President athiũrũrũkĩte Kenya ngima Gachagua na agetĩkĩrĩka no ũndũ ũrĩa ũratũmakia oka Kirinyaga aratwĩra tũthure mũndũ ũmwe no athi Kiambu ndarauga ũguo athi kũrĩa ciarĩrwo Nyĩrĩ kaunti ndarauga ũguo na toguo andũ a Kirinyaga maronanirie na rita rĩrĩ tũrenda kwĩra andũ tĩ kĩama rĩu tũrathura mũndũ koguo na kĩama kĩngĩka maũndũ marĩa mothe gĩgwĩka nĩgetha kĩbe mũndũ ũrĩa kĩrenda. Gĩtarĩ nĩ akorirwo akiuga ivinda nĩ ikinyu mũingĩ ũkorwo ũgĩthura atongoria arĩa
makoragwo makiona mature-ine. Ni wastamu katu samtu kuria ikatu gutwara ciana cia cukuru na githe ti ugutoka mundu tigikura gukuri hiwe kamukwenda mwirago kumona kuu kameme na TV-ini na githe wega muke mwenye na mundu kwa mundu mukamwira mathina maria muno makanitha akamuteithia mathina ma basari mathina ma mirimu mathina ma sha mathina mukera na one-on-one ni undu wa rĩrĩa rwitũ nĩandoka ndamwĩra harambe tũgore tũngari nĩtwateithania. Ngiriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Pia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa ithurano nene cia mwaka ũkĩte ithiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria, thama cia ateti kuma kĩama kĩmwe gũthiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ nĩ hĩndĩ inyitĩte thing'a. Hĩndĩ ona kũhana ũguo, Akenya maugĩte nĩo magatua matua makiuga magathima atongoria kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte, ĩndĩ ti ciama iria maregiritania nacio. Mũrĩki witũ Moses Ngigĩ nĩaramũrĩka ndeto ĩyo. Ica-inĩ ikuhĩ ateti marĩ gatũ makoretwo makĩoneka gũthama kĩama kĩrĩa kĩamatwarire mbunge na gũthamĩra ciama-inĩ iria marona tarĩ cio cirarĩa matũra-inĩ. Ica-inĩ ikuhĩ tũkĩona kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua gĩkĩamũkĩra ambunge a kuma kĩama kĩa Jubilee hamwe na atongoria a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Wanakamkunji wananiambia wamechoka, hawezi kubebana na mzigo huu wa ufisadi na siasa mbovu. Tunataka maisha bora, tunataka siasa bora, na mimi nataka kusema kwamba kiongozi wa chama hiki ni kiongozi mzalendo. Rigathi Gachagua ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi anayopenda watu wake na nchi yake. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu, sisi tunafanya biashara pamoja. Huyu Yusuf amechaguliwa na Wakikuyu Kamkunji mara 4. Utakuja kutuambia ya kwamba ati Wasomali wachukie Wakikuyu, inawezekana? Ĩndĩ na kĩo kĩama kĩa Jubilee nĩgĩteteire gĩkiuga gũtirĩ mũndũ thamĩte kĩama-inĩ gĩkĩ, na arĩa othe marakorirwo magĩthiĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee marathire tondũ nĩ kũingatwo maingatĩtwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Including the announcements by some individuals of their departure from Jubilee Party should be understood in the proper political context. These individuals were suspended by the party several months ago following serious concerns regarding misconduct. Ateti arĩa mena marĩtwa marĩ gatũ na arĩa mathamĩte kuma ciama-inĩ ciao cia mbere nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũthamĩte kuma UDA agathiĩ DCP, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha agathiĩ DCP, na Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũthamĩte kuma kĩama kĩa UDA na kwambĩrĩria kĩama gĩake gĩa PPK. Ĩndĩ ateti angĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu merũmĩte kĩni na kuga matingĩtiganĩria thirikari ya President William Ruto, ũyũ arĩ mũmbunge wa Thika Taũni arĩ Zing'ang'a. Teguo tigwo gũthiaga nĩ kuona niĩ ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie mũno, wa mbere favor ya Ngai ĩnyonekanĩre, we ũnyende na Ngai anjĩtĩkĩre. Othiĩ DCP gwĩ Gachagua thaa ici na nyambie kuga one term na njuge ona Ruto ti mũndũ mwe, ndauga ũguo rĩ nyimwo maendeleo, ndaimwo maendeleo rĩ ngore mũnjetereire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nĩ ngatho Moses Ngigĩ. Na kĩu nĩkĩo kĩũria andũ aingĩ mareyũria, kana hihi atongoria arĩa marathama kuma kĩama kĩmwe magathiĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ marona matikae gũtukĩrĩrwo, hihi nĩ magathurwo kana makamba kũrio ũtanauma mwena ũrĩa nĩ ũrambĩte kũhingia maũndũ marĩa weranĩire, kana hihi mũndũ auma mwena ũrĩa auma ũrĩa ũtarendekana mũno nĩ mũingĩ athi mwena ũyũ inyuĩ mũrĩ ta athurani mũrenda arakorwo atherete o taira. Ndeto nĩ tũkũrania ona wega makĩria ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũguo no ũtũme mendekithia na mawoni maku kũgerera 22989 nĩ gũkorwo ngĩmathoma kũringana na ũrĩa ngũhotithio. Na rita rĩrĩ no twende andũ mathurane na ũgĩ, matikae kũrora mĩaho ya kĩũteti. Ũhoro wa euphoria ũcio nĩguo ũkinyĩtie bũrũri harĩa ũrĩ ũmũthĩ ũyũ, na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Andũ meragwo thurĩra ithuti, mũgathura mĩcakwe na ngunĩko ĩmwe. Mũndũ ũcio ũmwe mwathura ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro ndangĩhota gũthiĩ kũmũtetera mbunge-inĩ arĩ wika, nĩ tondũ mbunge ĩciraga na numbers. Ũguo no wega mũkorwo mũrĩ na majority ya atongoria arĩa ega, no na kũngĩhotekeka makĩria mũthure arĩa othe makinyanĩirie ikĩro, nĩgetha mathiĩ kũrĩa mbunge-inĩ macirage na ũigĩrĩrĩki na makamenya kũna
mathurirwo nĩ tondũ nĩ mathũrimirwo magĩkinyanĩria ikĩro na nao mathiĩ kũrĩa nĩ marerutaga wĩra nĩ tondũ nĩ mehokeirwo wĩra ũcio, ti kuona atĩ nĩ tha maiguĩrĩirwo ona kana makĩhitha kagoti-inĩ ka mũtongoria ng'ania ũrĩa marona hihi nĩ ũrendekana mũno thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Tũrore ndeto ingĩ, na thirikari nĩ yũrĩtio hĩtane na andũ arĩa makoretwo magĩthondeka njohi ngananie iria cikoretwo ikĩendio irabu-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ ya mwanake ũmwe kuma mwena wa Turimoro kaunti-inĩ ya Naikuru ũrĩa ũrakuire thutha wa kũhĩnda njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe, makiuga mwana wao ndararĩ mũrwaru. Morotete ene kĩrabu kĩu nĩ kĩrĩa maugĩte matinakania anake arĩa mararĩ kĩrabu-inĩ kĩu magĩcindana kũnyua njohi, kũrĩa mwanake ũcio aranyuire njohi, araugĩrĩirie njohi na thutha ũcio aracoka gũkua gĩkinya kwao mũciĩ. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna no arĩ na riboti ĩyo ya kĩeha. Mukwa wa video ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wonanĩtie Samuel Ndong'o arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Turi ũtukũ wa wakerĩ kiumia gĩkĩ, arĩa aranyua mũcuba mũgima wa njohi ndũrũ arĩ wika, arĩa mararĩ nake makĩonekana kũmũthinga taũni-inĩ. Anamaliza na azime. Mtafutieni kikao sasa huyu. Kama maliza simu na tukua na mzinga. Anamaliza na azime. Hai. Wekeni lina huzuni moyoni. Jaribu. Huyu anazima. Huyu anazima. Mũciĩ-inĩ kwao itũra-inĩ rĩa Nyeki Turi tũgĩkora aciari ake marĩ na kĩeha kĩingĩ magĩtarĩria ũrĩa mokeririo ũtukũ na gũkora mwana wao arĩ mũkuũ. Areherwo arĩa mokire makĩnjathire mateithie kũmuoya, ndathi kũmateithia kũmuoya twamũrehe nĩ twamũingĩrire nyũmba gwake, na thutha wa kũmũingĩria nyũmba gwake rĩ nĩ ndarorire ngĩona ndarahihia na hĩndĩ twarĩ na mamu wao, ngĩra mamu wao ũyũ ndarĩ ho. Maugĩte ndararĩ mũrwaru kuona atindĩte mawĩra-inĩ make, makĩruta mahĩtia mwene kĩrabu kĩrĩa kĩendirie njohi ĩyo hamwe na arĩa makũngũagĩra Ndong'o akĩnyua njohi nyingĩ gũkĩra gĩthimi. Noko ũcio ũrutaga wĩra ũcio no amenye, ko no amenye ruo rũrĩa ndĩ naruo, ndangĩgeka mwana wa mũndũ ũngĩ ũguo. Ndame mũndũ mwanake ũcio nĩ wa mũhoko wakwa, ingĩbatĩire kĩndũ. Mahinda mau Ndong'o akuaga ndahũrĩirwo thimũ na ngĩrwo nĩ ahurũka, na thutha wa kũingĩra intaneti ngĩona mbica ĩrĩa ĩrathiĩ viral, nĩ ndagĩire na ruo rũnene mũno tondũ hau Ndong'o arĩ na hau endeirio njohi, endeirio hihi no mũndũ mũnini kana mũciari, no mahinda marĩa menyuaga nĩ ndaiguaga magĩcangiria makiuga maine nginya rwĩmbo rwa marembo, makiuga nine nĩ ekũhurũka tondũ nĩ mamenyaga nĩ thumu aranyua. Andũ aya maranyua nao rĩ, kaĩ mũndũ wathire kũ tondũ anga gũtikĩrĩ na tha, thirikari nĩyo yaituga nĩyo ikinya. Aikari a Turi magĩcakaya wongerereku wa njohi matũra-inĩ maingĩ, makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩtana na njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio irabu-inĩ nyingĩ. Gĩthira tũgũtigwo nau nĩ ũndũ wa njohi ici, na thirikari nĩ marona kwĩ njohi njũru na matiretĩkĩra gũcihinga, no ũrĩa wĩkaga ciana cia andũ ũguo, Ngai ũyũ wĩ matu-inĩ nĩonaga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Nyeki Turimoro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Ona thutha wa igoti mwena wa Olkalau kũruta watho wa kũgiria kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya gwaka kĩharo kĩa Olkalau Stadium kũingĩrĩra mũgũnda ũmwe wa mũndũ kĩũmbe hakuhĩ na kĩharo kĩu, ngucanio rĩu nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ene mũgũnda ũcio na mwene kandarathi ũcio, makĩenda thirikari ya kaunti ĩtarĩrie gĩtũmi kĩa mage gwathĩkĩra watho wa igoti. No mũthuri ũgwĩtwo Macharia wa Kahĩa ndagaire wake, atigire portion ĩno akĩũtua ndagwaka petrol station, no aya angĩ mwena ũyũ ha rũgongo nĩ magaire plot
na magĩciendia no ithuĩ rĩu tũtũrĩte gũkũ twĩ garage-inĩ ĩno no rĩu nĩ ndĩrona gĩgĩakwo nĩ tũrona gĩgĩkĩra harĩa mwene augaga nĩ hake no rĩu twendeo na thirikari yũkerore kana kĩwanja kĩao gĩkinyĩte hana mũthenya tũtigire 2005 nĩ tuonete andũ a stadium maroka makaingĩra maka-encroach gwitũ tũramathitanga na tũroya court order matiraombe court order rĩu niĩ ũrĩa ingĩkĩũria thirikari nĩ matũteithĩrĩrie tondũ mũkũrũ arĩ ho ngĩribotera ndeto kĩmurutio kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Aikari a kaunti cia gĩcũa-inĩ cia Kilifi, Kwale na Taita Taveta nĩ matetete nĩ ũndũ wa kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ kũrĩ kaunti ici kũmarengera maĩ. Aikari aya maroiga matiramenya gĩtũmi kĩa o kumwo maĩ makiuga nĩ makoretwo makĩrĩha gwa kahinda karĩa kagĩrĩire. Maji imekatwa ati kwa sababu wanahusika hawajalipa cost water. Sisi hatujui kama hawalipi. Sielewi kwa nini maji wanasema wanakata, kila mtu analipa, hakuna mwezi mmoja unaweza lipa ukose kukatiwa maji. Amwe aikari nao kuma kaunti ya Taita Taveta makiuga nĩ ũndũ wiki hakuona ona maĩ maingĩ marĩa mahũthagĩrwo nĩ kaunti ici moimĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno. Taita maji iko kwako, unapangiwa, mwananchi analipa Tavevo sijui inalipa cost water ama ilipi cost water. Sisi kama wananchi haki yetu tupate maji, maana maji yako Taita. Mararutarĩte na macokerio ũtungata ũyũ makiuga marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ kwaga ũtungata wa maĩ. Mimi sijaona hata kiosk kimeweka imebandika posta hapo hivi, hawa ni wateja wangu, sitawauzia tena. Na tunasema hivi, hizi kampuni ambazo tuko hapa tunalipa maji ambayo tunatumia. Ndeto kĩmurutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Mbeũ njĩthĩ amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ya bũrũri oro hamwe na ya kaunti ĩno kumateithĩrĩria kuona mawĩra nĩguo mahote kuerera mĩtũrĩre yao. Mbeũ njĩthĩ aya marauga atĩ ona thengia yao gũthoma na mathiĩte na mbere kũhera nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra thutha wao kũmetha no matiramona. So tunaomba serikali, hatujaenda kuandamana, we have not broke anybody's property, we have just peacefully requesting the government at least to help us. Kando na hayo pia kuna vijana ambao wanataka kazi, mpate kutusaidia, viongozi wafike hapa wapate kutusaidia sisi sote. Mahinyĩrĩire bata wa thirikari gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire na kũiga mbere mabataro ma mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩona ũndũ wa gwĩka na nĩguo matikeingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũkĩnyamũkĩra kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ona kimwe kia mĩaka 17 na kĩrĩa kĩrakoretwo gĩethana nakĩo thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩriko wandino ya Gathiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩonekanĩte thĩinĩ wa rũĩ rwa Nyamindi. Ni siku na ambayo imejaa huzuni. Nataka kusema kwamba tumefiwa na mmoja wetu ambaye amepatikana kwa mto jana wa umri wa miaka 17 hivi. Nĩugĩte kwĩna batangĩkia marĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩgũnda ya mũcere makorwo magĩthondekerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ makiuga ũhute mũndũ wa mbere ũkĩririkana gwate nĩ kwĩrĩgĩte kuonekana kana kamwe thĩinĩ wa matũme-inĩ. Maji yamekuwa mengi kwenye mto mmoja. Mbona msikuje awakina wana NIB wakuje wagawe hii maji, at least ukuwe na maji pande ya Kirogo, pande ya Gathiri, isikuwe tu ni Kĩriko, manake chances za watoto kuanguka kwa kanal na kupotea zinaonekana sana. Lingine la mwisho, hao watu wa NIB ambapo mlikuwa mnafanya kukoroga hii kanali yetu, hamkumalizia, mlifanya nusu, mkafanya tu karibu na kijiji kwa kwingine mkatoachilia. Juzi tumemtoa mtoto mmoja pale Nyamindi village, amepatikana kwa ndoma. Ngiribotera ndeto kĩmurutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩriko wandino ya Gathiri Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Utauku wa ndeto. Thama ya teti kuma kĩama kĩmwe gũthiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a wateti makĩgeria kwĩyarĩra na kwarĩra ndama ciao mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte.
no kuringana na watho na gicunjĩ gĩa 14A kĩa watho wa kuramata ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, ũcio nĩ mũgarũ wa watho, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũteti ũthurĩtwo na kĩama kĩna athama kuma kĩama-inĩ kĩu, abatiĩ gũkorwo agĩteanĩria gĩturwa gĩake kana gĩturwa gĩake gĩkĩanĩrwo gũkorwo gĩ vacant nĩgetha gũtabanio ithurano ingĩ. Nĩ tondũ kwĩrĩkanaga ndũngĩtuĩka ũthurĩtwo na kĩama kĩna na ũrahũrĩra ndebe kĩama kĩngĩ. No nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, watho ũcio nĩ wagaga gũthingatithio, na imwe cia itũmi iria itũmaga watho ũcio ũkorwo ũgĩthingatithio nĩ ũrĩa ciama citũ cia kĩũteti ciũmbĩtwo, na ningĩ no hakoragwo na ndeto ĩgiĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ weka gĩko kĩu nĩ egũthiĩ igoti-inĩ arũgamie, so ndeto nĩ kwĩgucia. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ budgeting, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe kwagĩa na gĩthurano kĩnini kuga bũrũri nĩ ũkũgĩa kana nĩ ũgũthiĩ ngarama ya mamirioni kana mabilioni ma mbeca kũringana na mũigana wa andũ arĩa hihi magĩthama kuma kĩama gĩkĩ gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ, kana mũigana wa ithurano nini iria irabatara gũkorwo igĩka atĩa, gũkorwo igĩtabanio. Na recently tuonete ona thengia gũkorwo atĩ campaign cia ithurano nene ikambĩrĩria kuma mweri wa 5 tarĩki 29 hau ũguo. Ũgĩthikagĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ no wecirie ithurano iratabanio mũthenya wa rũciũ, na nĩguo ateti marebanga gwĩbangabanga, mũndũ ũrĩa wĩ mwahoyũ akĩrũgama wega na ũrĩa ũraigua ndaiganĩire wega akathama agagĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na recently tũronire mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nake thutha wa gũkorwo kwa ihinda iraya ate kwĩgiritania na kĩama kĩrĩa athurirwo nakĩo kĩa UDA, nĩ arega kũrugũria kĩama gĩake gĩa PPK, nĩ kĩama gĩkoretwo ho no rĩu ũrĩkoragwo arĩ party leader kana mũtongoria wa kĩama kĩu, na no aragĩthiĩ akĩamũkagĩra andũ matiganĩte arĩa marenda gũgatetera iturwa ciao kana kũhũranĩra iturwa werũ kũgera tigiti wa People's Party of Kenya kana kĩama gĩa PPK. Ona gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ erega gũthama kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na akĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Toguo tuona Mũruna wa kũrĩa Nyandarua akĩaria Badilisha onake no erega kuma gũthama kuma kĩama kĩa UDA na akĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Acio no amwe. Nĩ tuonete ona nĩ tugire na mũmbunge mũtumia wa kũrĩa Lamu Muthoni Marobo nake ona thengia gũkorwo athurĩtwo arĩ ta independent candidate ũkorwo ndirahĩtia nĩ eheranirie na kĩama kĩa UDA. Ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ naguo kũrĩ na andũ ta Edwin Sifuna, senator wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Babu Owino mũmbunge wa Embakasi East, Dr. Carol Omondi na ambunge angĩ na atongoria angĩ arĩa marĩ kĩama-inĩ original kĩrĩa kĩa ODM nao makĩahũkana na magĩthondeka Linda Mwananchi. Ũguo nĩ kuonania wega atĩ matirĩ hĩndĩ magatetera iturwa ciao kana kũmatha iturwa ingĩ cia ũtongoria kũhũthĩra kĩama kĩu kĩa ODM. Ũkĩhana ũguo rĩu ũigĩrĩrĩki ũrĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria na we ũikagie kura ũgathura, nĩgetha ũmenye atongoria marathama ona arĩa maratigwo mĩahũ ĩyo ĩngĩ, ũkarora mũtongoria ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro na njĩra ĩrĩkũ. Na oho ningĩ ona mũkĩroraga atongoria arĩa magĩrĩire, no nginya na inyuĩ mũtige mũtugo wa gwĩtagia kana gũkorwo mũkĩtanya andũ arĩa marenda iturwa cia ũtongoria makorwo makĩmũhe mbeca, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwamũkĩra mbeca cia teti, ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ ta kũgũra aragũra gĩturwa kuma kũrĩ we. Na gacagaca-inĩ ĩyo atongoria arĩa makinyanĩirie ikĩro, atongoria matarĩ na ungumania, atongoria menyihĩtie na meharĩirie gũtungatĩra mũingĩ makaga kanya, nĩ tondũ we wĩ ta mũikia wa kura nĩ wahumbwo maitho nĩ mbeca cia mũndũ ũrĩa woka gũkuha ũkamũikĩrie kura. No ningĩ nĩ tũronire mbica ngũrani mũno kũrĩa Olkalau, andũ maraheirwo mbia na mararĩa, tondũ ũkĩgiria mũndũ gwĩthiĩ gwĩtanga mbia cia campaign na cioka mũtiĩ gĩtĩ. Ũguo nĩ ũrĩe no ũkamenya ũgathura mũtongoria ũhana atĩ, nĩ tondũ thutha wa mĩaka 5 nĩ ũgacokia maitho na thutha uge ng'ani to twamũthurire rĩ, ona gabara ga gũthiĩ gwake ndarĩ athondeka rĩ, itũ noyo tũngĩkorwo tũtanyĩte atĩ no atũthondekere. Nyambe mũrike ndũmĩrĩri cigana ũna iria wandĩkĩte nĩgetha thutha ũcio tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri wa Home wa Gĩkonyo marĩ na gĩikaro na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo, na no tũkũguthũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nakuo tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a mwena ũcio, tũmenye hihi marauga atĩa, tondũ thama nĩ ĩkĩnyitĩte thing'ai
o marauga atia marenda andu mathame mathi mwena uria marenda makamathurira mwena ucio kana meguthura mutongoria kuringana na ikiro iria akinyaniirie kana mwena uriku wa kiutetio na kana erugamitie oguo ta muhuraniri kiumbe atekwigiritania na kiama oro giothe gia kiuteti. Ngeragire ndumiriri ciganona na ihenya nigetha tuone ihinda ria gukorwo tugithikiriria wakiri wa Home wa Gikonyo Jeff Akenya mohigire ona mangithama aria aingi one time ucio ni waci na kumana nyuki rauga tumbu mbele ng'ang'a wa Karatao ndi mite mingi ni ateti matukuaga uru muno mundu no ature aria gacoke aruge ni magatukora utauku mutugo wa thama ya ateti ni undu tumaga ithui aikia kura tutemwerekera ni tondu ni tukuagwo ni kihuhukanio gia kiama kieru kuona ati ona mutongoria atarutite wira ehithanagia na rangi wa kiama kiria kiraria no ni ihinda ringi turacurie maitho na o mutongoria akirwo na mitiria etwiriire ucio ni Kanyi wa Jithatu ni kuria kwa Joy wa Macharia kuria Kangema ateti aria mathamaga miaho-ini ya ciama ithui Nyandarua matiratumakia ni tondu ithui tugathura mundu na uria ekite murutire-ini wake wa wira ucio ni Mwangi wa Kigoco kuma kwa Rodi ng'ang'a Karatao ndathoma ndumiriri yaku Jeff Mount Kenya miaka mingi tucaguraga ciama indi ti wira wa mundu guona ari mutino munene muno atongoria matarutite wira makiurira ciama iria ciina ngumo niguo magathurwo kibarua kinene ni kwi muikia wa kura atue matua na wigiririki indi kuringana na ngumo ya ciama cio ni Gatirango MCM tarajiwa wa Njohi ni tondu mathaa makwa mathiite muno angani kwamba guthoma ndumiriri ingi indi ni ngucokereria nyone kana nguona mathaa ndira tuguthuke mwe kwa nginya kura kaunti-ini ya Nyeri nigetha tuhe theuri wa Bogo Mweke mari na wakiri wa Home wa Gikonyo nigetha tuteithie hihi kiwatho ndetono yugite atia aria othe meguthama ri hari makinya mangitacokirio ma kiwatho na makinya macio mangitacokirio ma kiwatho magikona impact iriku kuri uteti wa bururi na kuri economy ya bururi tondu kungituika ni makieherio ituro-ini ciao ndikuo ni gukuge na by election ningi uhoro wa timeline cia IBC daici kuri githurano kingi kinini kingitabanio kungituika hihi watho ucio wa gutacokiria acio marathama kiama kimwe guthikira kingi ni wathingatithio. Karibu sana Theuri wa Bogo. Thengio uranyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri muthenya umuthi tugithi na mbere na kumurika huo cia kiuteti na makiria kurumirira thama ya atongoria mwerekeri-ini wa githurano kia mwaka wa 2007 thiini wa tabarira ya umuthi ya utoku ndina wakiri wa Home Gikonyo muthathauri wa maundu megie kiuteti na nituonete ateti magithama thiini wa ciama ciao na kuingira ciama iria ingi mwerekera-ini wa githurano giukite hihi undu uyu urahaneka niki ateti makoretwo magithama kuma giama giki guthii kiria kingi muno ni undu wa gucaria kuria mangihonokera kiuteti na magina mweke wa gucoka giti kiria mundu arenda wako ni KMCA kia mubunge kia senator kia women rep ona kia governor na mangicererwo ni gwika uguo ni kahinda gatanathia mundu ni agekora haceke koguo no nginya mundu atengere atanatukirirwo na ihinda ritanathira nigatha akorwo na kamweka wa thurwo mo 2027 na thengio muno thama ya ateti kuma kiama giki kinyagia kiria kingi kuratiga ciama ciriha na makiria ciama ni cikota kwihanda makiria iria nini undu ucio ndungituika ati ni uthukagiria ciama maritwa tondu kiama onakio uria gikugia na andu aingi mathiite kuo noguo nakio gikugia na mayu no nakio kiria giathamwo gikahana ni giathira no tungirora no rikiru undu ucio ni kuonania ciama nyingi kana andu matikoragwo ciama-ini ni undu wa gwitikia uria wa murugamo wacio wa kiuteti makoragwo kuo ni undu wa kwicariria utongoria na uria mangithurwo mona ndaguthurwo murugamo wake mandukoragwo ugiukira handu na unikio urona ni kumitwo muno kiuma kia UDA ona ciama iria ingi
merekeire DCP tondũ DCP no ĩrĩ na mũrurumo makĩrĩma-inĩ. Aikia a kura nĩ makoragwo na wetereri wa atongoria kana ateti arĩa marakiuma kĩama kĩmwe nginyagia kĩama kĩrĩa kĩngĩ rĩrĩa marathura mũtongoria wao thĩinĩ wa gĩthurano. Tũtingiuga aikia kura nĩ maraetĩkĩria andũ maume ciama gĩkĩ gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ kana nĩ marekeire. Ũndũ ũcio tũkamenya twaikia kura mweri 10 wa kanana 2027. No mũno kũringanaga na mũndũ kana we nĩ arendekana nĩ andũ. Gũtuĩka nĩ wathama kĩama wagathiĩ kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo mũikia wa kura ndarakwenda ona wakorwo kĩama kĩrĩa kĩrĩ na ngumo no agakũgũithia. Ningĩ ũndũ ũcio wĩkĩkagĩra harĩa nomination-inĩ. Wekwo nomination na kĩama kĩrĩa andũ marenda, we nĩ twathurĩtwo, nĩ twatuĩkĩte mũmbunge, nĩ twatuĩkĩte MC, nĩ twatuĩkĩte senator, nĩ twatuĩkĩte governor. No angĩkorwo andũ matirakwenda ona ũngĩkorwo kĩama kĩrĩa kĩrendekana nĩ andũ nĩ magakũgũithia. Na nĩ wonaga rĩngĩ twagĩa na independent candidates kana mũndũ akaruga o hĩndĩ ya nomination yeko agathiĩ kĩama kĩngĩ na tondũ we andũ marenda agathurwo. Mũikia wa kura abatie gũkorwo akĩrora kĩ makĩria harĩ ateti arĩa marathama ciama ndagĩka ya mũthia. Aikia kura magĩrĩire kũrora mũndũ ũrĩa ũrenda gĩtĩ na ũrĩa aikaranagia nao na ũrĩa angĩmate gũkinyanĩria matanya mao ta aikia kura. Wakorwo nĩ kauntĩ nĩ kĩmũbataire, no mũrona ũngĩhota mũkinyanĩrie kĩroto kĩanyu. Wakorwo nĩ MP gĩcigo kĩanyu kĩa bunge nĩ kĩmũbataire, no ũngĩhota gũkinyanĩria kĩroto kĩanyu. Nĩ barabara mũbatiĩ, nĩ thibitarĩ, nĩ macukuru, maũndũ marĩa mahutagia mũingĩ itũra rĩrĩa andũ maumĩte. No angĩkorwo mũndũ ndakũhingia maũndũ macio na ndagũthiĩ kũmũtetera bunge atĩ mũndũ mũkũmũthura athiĩ bunge gũgĩcirwo bunge mũtikamũigua, ndagathiĩ kĩũria kĩgiĩ itũra rĩanyu kĩrĩa gĩgirĩtio mwĩkĩrĩrwo thitima, kĩrĩa gĩgirĩtio mũthondekerwo macukuru, kĩrĩa gĩgirĩtie mwakĩrwo thibitarĩ, ona kĩrĩa mũgirĩtie mũthondekerwo bara. Kura cianyu nĩ gũkorwo mũgwakorwo mũgĩte, tondũ mũmbunge wĩra wake ũrĩa mũnene nĩ gũthondeka watho, gũkũrĩra thirikari maitho na kũmĩũria ciũria ihinda rĩothe. Thengi mũno nĩ tabarĩra ya ũtaũku. Niĩ ngĩtwo Thũri wa Mbogo na mũgeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ etagwo wakiri Wahome Gĩkonyo. Nĩ ngatho mũno Thũri wa Mbogo na wakiri Wahome wa Gĩkonyo, na nĩ atarĩrie wega auga ona angĩkorwo kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrendekana mũno no andũ matirakwenda nĩ ũndũ wa gũkorwo hindũrĩ wĩra ũrutĩte kana nĩ ũndũ wa mĩgendere yaku, menya no ukaga gũthurwo, ũguo ndũkae kwehitha. This time round hakuna kuangalia chama, so waheshimiwa waache kuhama vyama. Ni Muriuki kutoka Mathira. Mogwabida ni kuma Gacharage Kinyo na kaunti ya Murang'a tugathura mũndũ kĩũmbe no ti ciama. John Muthoga wa nyina wa watho kuma kĩa Mathari Githumu ateti ni makamaka muno hatirĩ bata wa gũthama tondũ rita rĩrĩ tutirarora ciama. Wanjikũ nĩ mogĩrĩu. Gĩcinga mũita gĩkondi mũkũrũ-inĩ hai Jeff ateti no nginya mathame ciama nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria ground tondũ ithuĩ tuthuraga ciama no ti andũ. Tuthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua tunyitane na mũthuri Simon Ngure nĩgetha nake atũrehere aikari acio mathuraga ciama mambaga gũthikĩrĩria ground eti to mathuraga ciama rĩ. Reke twaranĩrie nao kũgerera mwandĩki witũ Simon Ngure. Karibu sana mũthuri Simon Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo watarĩria ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩtereta maũndũ megemainie na ũteti na ũmũthĩ ngĩrĩ thitĩnji-inĩ ya nduthi gũkũ taũni ya Ngũrika gĩcigo mbunge kĩa Olkarau kũrĩa ngũkorwo ngĩgĩa na ndereti na anake amwe na athuri arĩa makuagĩra haha, na nyambe ndĩmahe kanya gaka nĩgetha o mũndũ ahote kwĩgweta nĩkĩ ekaga na umĩte kũ, coke tũthiĩ na mbere na ndereti. Njĩtagwo Douglas Ngure na ndutaga wĩra wa nduthi gũkũ Ngũrika. Njĩtagwo Anton Mũrĩithi na ndutaga wĩra wa nduthi gũkũ Ngũrika. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩa kwaranĩria na Inooro FM tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Bwana Ngure, hihi ta tũtarĩrie woni waku wĩgiĩ ateti gũkorwo makiuma kĩama kĩmwe gĩa ũteti gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ mbere ya gĩthurano gĩkĩ twerekeire kĩa mwaka ũyũ. Ũhoro ũrĩa nguga ũhoro wa gũkorwo gũthama ciama nĩ ũhoro wa ũguo ũrona ta rĩngĩ kwĩna wave gũthiĩ na rũhuho,
no ithuĩ tũtirenda ũhoro wa gũthura atĩ gũtina rũhuho, tũrenda mũtongoria, tũtirenda mũteti atĩ mũndũ ũrathiĩ atĩ na rũhuho gũthamathama atĩ nĩguo tũmũthure, nĩ umire na gũkũ anga UDA, nĩ ũthire anga kũ, nĩ ũthire DCP. Ithuĩ na nĩ tũrarora mũno mũndũ wĩra ũrĩa araruta. Okorwo ũrarĩ gĩtĩ-inĩ na ndũnatũrutĩra wĩra, ona kana ũthame ũthi DCP kana ũthame ũthi kũ, tũtingĩgũthura. Bwana Mandevu, ta tũtarĩrie we ta rĩu we mũndũ kĩũmbe no wĩkĩrie mũndũ umĩte kĩama kĩrĩa ararĩ agatonya kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ umĩte kĩama kĩrĩa ararĩ na agĩkorwo ndararutaga wĩra rĩ, ũrakĩmũthura wake. Ithuĩ tũrathura mũndũ na wĩra wake, na ona ũngĩthama ũthiĩ uge wauma gũkũ wathiĩ kwa one town, ũguo ithuĩ tũtirenda kũmenya, bata ithuĩ tũrore wĩra, waga kũruta wĩra ũhoro waku ũgathira. Douglas, nĩ tuonaga andũ makoragwo mena mawoni matiganĩte megiĩ kĩrĩa gĩatũma mathame ciama-inĩ. Hihi ateti kahinda gaka ũrona ta marathama nĩ ũndũ wa interest ciao kana cia mũingĩ? Kũringana na niĩ ũrĩa ndorete, ateti aya ũrona magĩthama marathama nĩ ũndũ wa interest ciao, tondũ mũndũ arenda gũthiĩ kũu nĩguo atũre thirikari-inĩ, na ta rĩngĩ ndarutĩte wĩra, hatirĩ ũndũ ekĩire mũingĩ, kĩoguo we wĩra wake rĩ nĩ gũkorwo atĩ we arenda kũrima-inĩ hau, hatirĩ wĩra araruta, hatirĩ ũndũ areka, no ti atĩ arathama nĩ ũndũ wa mũingĩ, arathama nĩ ũndũ wa maũndũ make, arenda atũre hau, atũre ahinyagĩrĩria mũingĩ, ndarutaga wĩra, nĩ arenda acokio. Kĩoguo mathame meke atĩa? Ithuĩ tũraugire raundi ĩno tũrathura wĩra, na tũrathura mũndũ ũrĩa tũrona nĩ egũtũrutĩra wĩra, no ti mũndũ atĩ we ũthame nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ wĩna maũndũ maku kĩũmbe, na we ũrenda gwĩteithia we mwene, ndũrarora mũingĩ, we wathire harĩa wĩra waku wetuire kaugi ũterwo wĩra waku no kũhinyagĩrĩria mũingĩ, ndũraruta wĩra. Ithuĩ thaa ici tũrathura mũndũ ũraruta wĩra na mũndũ ũrĩa tũrona nĩ egũtũrutĩra wĩra. Nĩ tũronire harĩ hĩndĩ ona harĩ seneta wa nominated ũraumire kĩama kĩa ODM na aracomorwo kũratuĩka ti seneta anymore. Hihi mũndũ ta rĩu tuge mũndũ mũthure angiuga nĩ auma tuge for example kĩama kĩa UDA kana kĩa DCP kana kĩama kĩa Jubilee kahinda-inĩ gaka, tuge aingĩra ta kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa DCP, nĩ abatiĩ kwĩyeheria gĩturwa gĩake oke oria mũingĩ ũmũikĩrie kura rĩngĩ kana seek mandate fresh kuma kũrĩ mũingĩ, tondũ agĩthurĩtwo na kĩama kĩrĩa rĩu atarĩ thaa ici? Wĩra tuge mũndũ ũcio wa gũthama kĩama oke kĩama gĩkĩ kĩna wĩvu ti mũndũ mwega, tondũ nginya hĩndĩ mĩaka ĩtano twamũthurire ati wĩra arutĩte. Kĩoguo ndangĩkorwo tũiguithia ithuĩ ta ikaria a gũkũ a Nyandarua atĩ tũiguithie nĩ wenda gĩtĩ na nĩ wĩra ũrutĩte. Kĩoguo hau matuehere. Tũgĩtiriha tondũ ndĩrona mathaa mathiĩte mũno Bwana Douglas, hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩkorwo ũrĩ nayo kũrĩ ateti arĩa marathama ciama kahinda-inĩ gaka? Niĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩkorwo ndĩ nayo ya andũ arĩa ũrona magĩthiĩ na ta rĩngĩ na rũhuho rũrũ rũrerwo kana ũhoro wa gũthamathama ciama, mũndũ ararĩ ta rĩngĩ thirikari-inĩ ndarutĩte wĩra, no nĩ arenda aume kĩama kĩa UDA oke DCP atĩ tondũ nĩwe ararĩa, aume anga athiĩ anga kũ atĩ tondũ nĩwe ĩroneka atĩ nĩwe angĩ. Thaa ici ona mathiĩ mathame kana meke atĩa, ndĩrera ateti acio, ithuĩ tũrarora mũndũ ũrĩa tũrona nĩ egũtũtongoria na njĩra ĩrĩa batiĩ, na mũndũ ũrĩa tũrona nĩ ekũruta wĩra. No tũtirathura atĩ tondũ we nĩ woka watũhe ciringi 200 anga ciringi 500 atĩ twagũthura na twakugĩrĩria. Ona gĩtũngũkena mũno tondũ ona gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ gũkũ kĩa Orokarau nĩ kĩronanirie mbica njega. We woka atĩ na ũhoro wa mbia kana ũke nakĩ, ithuĩ tũtirathura atĩ tondũ nĩ ũratũhe mbia, ithuĩ tũrathura mũndũ tũramenya nĩ egũtũteithia, na ithuĩ nĩ tũgũteithĩka tũrĩ andũ anini twĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ tũgũtuĩka a gũkorwo tũkĩnjinua na maũndũ marĩa egũtũteithia, atuĩke gũtũhe onokorwo nĩ empowerment, tuĩke a gũteithĩka. No we ti atĩ athi hau nĩ ũndũ wa issue ciake. Okorwo gũthama nĩ ũndũ wa rũhuho rwa mũingĩ, ũguo mũingĩ wenda atĩ ũrehe mbia nĩgetha tũgũthure. Aca, mwena ũcio tũregete ithuĩ tũrathura wĩra. Studio ngũcokeria mwaro gwa kahinda gaka, na nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri ya mbeũ njĩthĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Ngũri, kana nĩ muonere ngũrani na hihi ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ wa andũ angĩ matũra-inĩ marĩa mangĩ ma gũkũ gĩcigo mbunge kĩa Olkarau, arĩa rĩngĩ ũngĩgĩkora makiuga nĩ kaba andũ magĩthame ciama makĩingĩre kĩrĩa kĩrĩ na mĩri mũno kana kĩrĩ na uge mũno kũringana na wendi wake. Gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Ngũri, kana gĩcigo mbunge kĩa Olkarau, kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Andũ a Kalau ni wale wase acio nĩo marutire ndũmĩrĩri ĩmwe na ngwĩciria nĩyo gũtũra ĩrũmagĩrĩrwo nĩ arĩa marenda kũrehe ũgarũrũku. Ngatho mũno Simon Ngure na aikari acio a Kalau, ngatho kũrĩ Theuri wa Mbogo na ngatho kũrĩ Moses Ngigi, ngatho cia mwanya kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno, tũgũcemania na ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩ na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.